Karibuni. This is Life Lessons channel. Karibuni, karibuni. Jeni tuongee mawili matatu kuhusu hii life. Hii, yeah, hii life. Hii maisha ukiingia unaingia na like nitashukuru. Welcome guys. Welcome, welcome. Karibuni ndani ndani tupige story. Leo ni story. Okay, tuhũre story. Mũnjĩre atĩrĩrĩ, mũngĩenda ndarĩrie kĩ ũmũthĩ? Karibuni, karibuni, ukiingia salimiana. Ũnjĩre ũmũthĩ ũrenda twarĩrĩrie kĩ, ngũhope maũndũ nĩ mega nginya mwena-inĩ ũcio mũrĩ. Ingĩrai, ingĩrai. This is Life Lessons channel. Kai twarangie. Kai twarangie waingĩra ũkaingĩra na like na ũkageithania na ũnjĩre ũmũthĩ ũngĩenda njarĩrĩrie topic ĩrĩkũ. Karibuni Life Lessons channel. Waingĩra geithania na ũnjĩre ũmũthĩ ũngĩenda twarĩrĩrie topic ĩrĩkũ kana twarĩrĩrie kĩ. Ũmũthĩ ndoka mũnjũrie ciũria na mũnjĩre twarĩrĩrie kĩ kĩrĩa mũngĩenda njarĩrĩrie ũmũthĩ. To mũthenya ngoka na topic ciakwa nĩ wega na inyuĩ mũkanjĩra kĩrĩa mũngĩenda hutie about life lessons. About life lessons no mũnjĩre mũngĩenda njarĩrĩrie kĩ. Mũngĩenda hutie mwena ũrĩkũ wa life lessons? Mm? Mwena wa life lessons rĩ, mũngĩenda hutie kĩ? Ingĩrai mũnjĩre na mũgeithanie na mũgeithanie mwaingĩra nĩgetha twarie. Karibuni Life Lessons channel. Tũhũre story mũnjĩre mũrenda njarĩrĩrie kĩ. Njarĩtie maũndũ maingĩ rĩu no nyende mũnjĩre ũmũthĩ twarĩrĩrie kĩ. Ta njĩrai twarĩrĩrie kĩ. Nĩkĩ mũraigua ũmũthĩ mũngĩenda hutie? Ndĩrona mũndũ ũrandĩka ndikĩũĩ. Ingĩrai mũnjĩre njarĩrĩrie kĩ. Kĩrĩa mũndũ araigua ahutĩtio nĩkĩo angĩenda kũigua makĩria. Ndigatindage ngĩmũhe ciakwa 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 no mũkorwo hihi na kaũndũ mũngĩenda njarĩrĩrie. Ingĩrai mũnjĩre. Na mwaingĩra mũkageithania. Nĩkĩ mũngĩenda twarĩrĩrie about life lessons? To maũndũ nĩ maingĩ monagwo. Mm? Maũndũ nĩ maingĩ monagwo, ingĩrai mũnjĩre twarie about kĩ, ndigakorwo no niĩ njũkaga na story, nĩ wega ona inyuĩ mũgacangĩra story ĩrĩa mũngĩenda twarie. Nĩyo njetereire mũhe. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũrahe. Karibuni, nipeni story ĩrĩa mũngĩenda twarĩrĩrie ũmũthĩ. Hatirĩ kĩndũ mũngĩenda twarĩrĩrie ũmũthĩ, nĩ inyuĩ njetereire. Monica Blessing, karibu. Hi from Silent Following. Karibu, nĩ ngatho nĩ gũkorwo wĩ silent following na ũnjĩre nĩkĩ ũngĩenda hutie igũrũ rĩa life lessons. Mataro ma life lessons nĩ maingĩ. Life ĩno tũtingĩthoma tũkarĩkia. Nĩ wega o mũndũ agoka na challenge yake tũkamĩarĩrĩria na tũkamenya ũrĩa tũngĩteithia mũndũ ũngĩ wĩ hau ũrĩa ũrorete kũgerera maũndũ ta macio. Monica waingĩra ũkaingĩra na like, ũrĩa ũngĩ aingĩra akaingĩra na like. Ĩyo noyo ĩngĩndeithia. Monica ndũrĩ na kaũndũ ũngĩenda twarĩrĩrie igũrũ rĩa mũtũrĩre on your side? Kana kĩũria ũngĩenda kũũria igũrũ rĩa marĩa mothe njarĩtie? Ũhoro wa kĩhiko, ũhoro wa bamĩrĩ, ũhoro wa ciana, ũhoro wa mũtũrĩre, ũhoro wa ndũgũ, maũndũ nĩ maingĩ no mũnjĩre mũngĩenda twarĩrĩrie kĩ. Monica, about single mothers in life. Ah, ũhoro wa single mother rĩ, ũkoragwo ũrĩ mũritũ, no tũtingĩaga gũkĩũhutia o hanini. Na ngũũhutia na kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũtumia etwo single mother rĩ, akoragwo aingĩra gĩterenge, gĩterenge gĩtarĩ andũ aingĩ, na gĩterenge gĩtarĩ mũbango, na gĩterenge no Ngai wiki ũngĩcera nake mũtũrĩre-inĩ ũcio. Single mother nĩ gũkorwo wĩna in a situation ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ na hatĩka nyingĩ. Tondũ wa mbere ũkoragwo rĩngĩ nĩ kĩhiko-inĩ umire kana nĩ mũthuri wĩtirwo. Koguo mũndũ wothe single mother akoragwo agereire maruo maingĩ, hatĩka-inĩ nyingĩ, na nĩ akoragwo na maũguraru maingĩ mũno, na nĩ anindaga space ya kũhona. Single mother nĩ anindaga space ya kũhona. Koguo ũngiuma kĩhiko-inĩ kana mũthuri etwo Monica, ũkorwo wĩ single mother wĩ wika na twana twaku, nĩ wega ũkehe space ya kwamba kũhona ũtarĩ ũrathiĩ kĩhiko-inĩ kĩngĩ kana ũtarĩ ũrathiĩ ndũgũ-inĩ ĩngĩ. Tondũ ũngĩthiĩ na maũguraru macio ndũgũ-inĩ ĩngĩ, nĩ mathiaga nginya magathũkia ndũgũ-inĩ ĩyo wathiĩ. Ũngĩthiĩ na maũguraru macio kĩhiko-inĩ kĩngĩ, nĩ mathiaga magagũthũkĩria nginya kĩhiko kĩu kĩngĩ wathiĩ. Nĩ gũkorwo wathiĩ wĩna maruo, wathiĩ wĩna mathĩna maingĩ ngoro, wathiĩ wĩna mathirĩ maingĩ ũkuanĩtie na ngoro. Koguo mũndũ gũkorwo e single mother ĩkoragwo arĩ challenge nene mũno, o ĩrĩa ĩbataraga mũndũ ũcio kwĩmenya na kũmenyana na Ngai na kũmenya ũrĩa ekũbanga mũtũrĩre wake. Tondũ ũtangĩka ũguo rĩ, no wĩkore nĩ wagĩa na damage nyingĩ gũkĩra iria ũraimĩte nacio kũrĩa kĩhiko-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Ũngĩkorwo wĩ single mother nĩ wega ũgĩthiĩ relationship -inĩ ĩngĩ, ũthiĩ wĩna wambĩte kũhona na wambĩte gwĩcokanĩrĩria, wambĩte gwĩkinya, wambĩte gũikara handũ wĩ wika, wambe ũmenye nĩkĩĩ kĩega nawe na nĩkĩĩ gĩtaratwarana nawe. Nĩgetha ona ũgĩetha ndũgũ ĩyo ĩngĩ rĩ, ũgĩthiĩ relationship -inĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ũgũthiĩ wambĩte kũhona na wambĩte gũthoma maũndũ marĩa ũtangĩcokera kũrĩa. No ũngiuma gũkũ ũcoke ũrũge harĩa, nĩ ũkoragwo wahĩtia tondũ ona harĩa ndũgũthiĩ gũikara wega. Nĩ waigua Monica? Mũndũ aima kĩhiko-inĩ akorwo arĩ single mother kana nĩ mũthuri wetwo, nĩ wega ambe gwĩcokanĩrĩria. Nĩ wega ambe kũ focus na ciana. Nĩ wega ambe kũ focus na mũtũrĩre wake, ndakambe kũrũga ndũgũ-inĩ ĩngĩ kana kĩhiko-inĩ kĩngĩ. Tondũ rĩrĩa ũngĩka ũguo, nĩ ũgũkora nĩ wehĩtĩria hanene mũno. Nĩ ũgũkora ndũrambĩte kũhona na nĩ wathiĩ how to protect the life na nĩ wathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ, wathiĩ kũgurario makĩria. Tondũ harĩa wathiĩ na ruo, ũrĩa wathiĩ gũkora nake ũthiĩ ambie kuona wĩ mũndũ wĩna maũndũ maingĩ, no nĩ maruo marĩa ũkuanĩtie. Ũhoro wa kũ protect the life nĩ rĩrĩ, ithe ndwakiuma kĩhiko-inĩ kana waima ndũgũ-inĩ, na nĩ waigua ndũgũ ĩyo ndĩragũtwaraga wega kana kĩhiko kĩu gĩtiragũtwaraga wega kana nĩ mũthuri wetwo. Kũ protect life nĩ rĩrĩ Monica, nĩ ũthiĩ ũikare handũ na ciana ciaku okorwo nĩ nyũmba ũgũkombora, wanjie mũtũrĩre waku werũ, wanjie maũndũ maku werũ, wanjie gũ focus na ciana ciaku peke yake, ũtanamba kũ engage hakiri ciaku maũndũ-inĩ mangĩ. Kũu nokuo ũngĩ protect life yaku na ya ciana. Waima kĩhiko-inĩ, kana nĩ mũthuri wetwo, kana nĩ ndũgũ-inĩ waima, amba ũthiĩ ũikare handũ silent na ciana ciaku mwĩ wika. Ciana ciaku ciambe ihone, to rĩngĩ nĩ irageragĩra mbara-inĩ ĩrĩa cironaga we na mũthuriguo mũgĩka, kana we na mũndũ ũrĩa mwĩ ndũgũ mũgĩka. Nĩgetha mwambe mũhone ngoro icio, maruo macio mathire, ũhote gũthiĩ step ĩngĩ hau mbere. No ndũkanaime step ĩno ũrũge ĩyo ĩngĩ. Gũ protect life nĩ ũguo kwamba kwĩikaria, kwamba kwĩmenya ona ũngĩnina mĩaka ikũmi mũtũrĩre ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. No mbere wambe ũhone kuma kĩhiko-inĩ kĩrĩa waima. Nĩkĩo wonaga single mothers makĩrwo atĩ makoragwo na bitterness, atĩ ciana ciao itirerekaga wega nĩ gũkorwo rĩngĩ waima kĩhiko-inĩ gĩkĩ kana mũthuri nĩetwo na handũ wambe ũkindĩrie wambe ũhone rĩ, ũkarũgĩrĩra maũndũ-inĩ. Rĩu mũthuri ũrĩa ũgũthiĩ gũkora rĩ, na nĩ wathiĩ na ciana rĩ, egũthiĩ mage kũiguithania na ciana ici, tondũ ciana ici ciĩna maruo marĩa cironaga magĩkwo nĩ mũthuri ũrĩa ũngĩ. Koguo irĩonaga mũthuri ũyũ tarĩ o ũrĩa maratigire kũrĩa. We nawe mũthuri ũyũ rĩu wathiĩ gwake umĩte kũrĩa kũngĩ, arĩkaga kaũndũ kanini agakũnũra ironda cia ũrĩa ũngĩ. Na rĩu ũrĩanjagia kũmũrumanĩria na ũrĩa ũngĩ. Ũkariganĩrwo ũyũ nĩ mũndũ mwanya na ũrĩa ararĩ mũndũ mwanya. Rĩu ũgũkora nĩ wanjia gũtukania maũndũ. Koguo kwĩ protect na kũ protect ciana ciaku nĩ kwamba gũthiĩ handũ mwĩikarie, mwambe mũhone, mwambe mwĩmenye nĩgetha mũtanathiĩ step ĩyo ĩngĩ. Hau nĩ twaiguithania Monica? Thĩna ũrĩa ũkaga nĩ andũ kũrũgĩrĩra. Ũkaima haha ũkarũgĩrĩra harĩa hangĩ, hau nĩho thĩna mũnene ũkoragwo. No korwo mũndũ no aime haha na athiĩ ambe akindĩrie handũ e wika, nĩ ekũhota kũ focus, nĩ ekũhota gwĩciria nĩ atĩa egwĩka. Nĩ ekũhota kũmenya rĩu mũndũ ũrĩa egũthura after that nĩ mũndũ ũhana atĩa. No ũngiuma na machungu ũthiĩ kũrĩ ũyũ na ũraimĩte kũrĩa na maruo, ona ũyũ ũgũthiĩ ũmũgwatie maruo macio. Agwĩka kaũndũ kanini ũkamwĩra onawe ũhana o ng'ania. Mwahĩngĩcana hanini ũgakorwo wĩna ruo rũingĩ mũno tondũ rwa mbere rũtihonete. Amba ũthiĩ ũhone, amba ũthiĩ ũikare handũ ũhorere hamwe na twana twaku. Hau ngwĩciria nĩ twaiguithanĩria. Na mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, atĩ Nduta karibu, haujachelewa nini, twĩna ndagĩka 15 ndũcereirwo ona Favored Purity karibu, mimi nimeingia na like je wewe? Favored, thikũ igĩrĩ ngwĩciria ũkoretwo wĩ busy, nĩ ngatho nĩ gũkuona ũmũthĩ. Nĩ Monica ũkũnjũrĩtie ũhoro wa single mother ũrĩa mabatiĩ gũikara, na nĩguo ndamwĩra single mother aima kĩhiko-inĩ kana mũthuri wake akua, akambaga gũikara handũ akahona. Arĩkia kũhona, Akoya rĩu a step further. No ũngĩanjia kuma kĩhiko-inĩ gĩkĩ, kana mũthuri nĩetwo kĩhiko-inĩ gĩkĩ, wanjie kũrũgĩrĩra kĩu kĩngĩ na ndũhonete nĩho thĩna ũkaga. Ũkona ona ciana ikerwo cia single mother nĩ njũru, ti njũru, nĩ tondũ ikoragwo na maruo, ikoragwo na ironda, ũgacoka ũgacitwarĩrĩria ironda-inĩ iria ingĩ. Koguo mũngiuma handũ, thiĩi mwĩikarie, we na ciana ciaku, onokorwo no ikwamba kũgimara ciambe iriganĩrwo nĩ maruo marĩa, ũtaneciria kũhika rĩngĩ, no ũngĩenda, no ũrũgĩrĩre, no ũmenye nĩ hakoragwo na ũgwati mũnene mũno. Tondũ ũgũthiĩ na ruo, ndũgũkorwo ũhonete, koguo ona mũthuri ũrĩa ũgũthiĩ gũkora, onokorwo nĩ mwega atĩa, kana nĩ mũru atĩa, akũhutia hanini, arĩhutagia karonda karĩa, na karonda kau kambarũrũka, akanjia kuga single mothers nĩ oru. No nake ndaramenya nĩ karonda karĩa watihĩtio nĩ mũndũ ũngĩ, nake arahutahutia. Helen, daktari karibu. Na nĩ ndĩrariganĩrwo mũno Helen, ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndatigire waheana namba yaku na nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda ũhoro wa men, wa mental, ũhoro maybe wa therapy, ngĩtiga ngĩkwĩra wandĩkage namba yaku hau. Ndwandĩkage hau comment section ũkandĩka na ũkandĩka service iria ũngĩmahe tondũ no ũhũthĩre platform ĩno na njĩra ĩyo. Mũira tuonete kĩrĩa tũbatarĩte ũhote kũingĩra live ũmatarĩrie rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ andũ mendaga gũtarĩrio rĩngĩ na rĩngĩ. Karibu Zipu Wangui. Andũ mendaga gũtarĩrio rĩngĩ na rĩngĩ, ti tũkamera o rita rĩmwe na tũkamatigania, but due to circumstances nĩ wega ũkandĩkaga hau na ũkandĩka the services ũngĩma offer. Nĩgetha mũndũ ũngĩkwenda rĩ, ithe to akĩhũre namba ĩyo yaku? Ona no wandĩke hau ngũpinĩre, nĩgetha mũndũ ũngĩkwenda no akũhũrĩre ũmũhe services ciaku. Yeah, ĩĩ nĩ wega, ndiganagĩrwo hĩndĩ no ndĩ harĩa ndĩ wika rĩ, ngacoka ngaririkana nĩũĩ maũndũ nĩ maingĩ mũtwe. Nĩ wega weka atĩ, tondũ wĩna qualification icio, nĩ wega ũkamera nĩgetha ũhote kũmateithia, maybe hena andũ maragerera mangĩenda gũkuona. Na rĩngĩ video ĩrĩa twekĩrire matirorete, koguo matiũĩ namba yaku na matiũĩ wĩra waku. Mũira tũkoretwo twĩ sawa, tũkanjagia kũingĩra, ũkamarĩria onokorwo nĩ 30 minutes, nĩgetha ũthiĩ rĩu magĩkũmenyaga na makĩhotaga kũmenya wĩra ũrĩa ũngĩmateithia naguo. Koguo tũkwaragia hau ha single mother, ũhoro wa single mother aima kĩhiko-inĩ, ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kana hihi mũthuri wake etwo, ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ndaiga niĩ hakwa ũrĩa njũĩ, ti kuma haha ũgathiĩ haha o ndagĩka ũtambĩte kũhona ruo rũrĩa. Na niĩ njugaga single mother kũngĩhoteka, angĩkorwo nĩ waima kwa mũthuri na ciana, ta rĩu niĩ ũrĩa ndekire, ndathire ngĩamba gũ concentrate na ciana. Ngĩrera ciana cigĩthoma nginya igĩkorwo nĩ andũ anene. Na ngĩona hatirĩ bata wa kũmethera ithe ũngĩ, tondũ mathĩna ta makoragwo mahanaine. Na ũngĩthiĩ wanjie kũingĩra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũngĩ rĩ, ona we kũ focus na ciana nĩ kũriganagĩra. Rĩngĩ ũgũthiĩ ũkore mũndũ ũcio ena ciana, wanjie rĩu ningĩ kwĩigĩrĩra mũrigo igũrũ wa ũrĩa ũngĩ. Rĩngĩ ũgũthiĩ ũkore mũndũ ũcio nĩ mũru makĩria ya ũrĩa ũratigire, wanjie kwĩyongerera thĩna gũkĩra ũrĩa ũratigire. Tondũ chances cia kuona mũndũ mwega nĩ 10 harĩ 100. Shiko Gacoki, karibu karibu. Chances cia kuona mũndũ mwega nĩ 10 harĩ 100. Umĩte kĩhiko-inĩ wĩna ciana kana mũthuri etĩtwo na wĩna ciana. Koguo nĩ wega waima kĩhiko-inĩ wambe ũthiĩ handũ na ciana ciaku mwĩikarie, mũthiĩ mũ focus na maica manyu, ndũgathiĩ mũrũgĩrĩro wa ihiko ingĩ kana ndũgũ ingĩ. Ũgũkora wongerera mwaki igũrũ rĩa mwaki. Tondũ ũrĩa nake rĩngĩ ũkũmũkora na mathĩna make nĩ aratigĩtwo, nawe gũkũ woka na maruo maku nĩ ũratigirwo na wĩna ciana, koguo wĩna maruo double. Kaũndũ kanini nĩ karĩ trigger ga nyũmba ĩyo gũkorwo ĩna haro. Na ndũkariganĩrwo we nĩwe woka na ciana. Koguo kaũndũ kanini gekĩka nyũmba ĩrĩa, ciana ciaku nĩcio irĩgĩaga na trauma ĩrĩa. We ona ti mũno ĩ, ona mũthuri ti mũno ĩ ta ciana. Ciana irĩkuaga trauma ĩrĩa, ĩga top up, ĩga top up na ĩrĩa ĩngĩ maraimĩte kũrĩ yo. Ĩĩ we wĩ mũthu, Angi Kamau karibu. Tuko Gacoki tu nĩguo atumia tũrahĩtia waima kĩhiko-inĩ gĩkĩ ũkarũgĩrĩra kĩrĩa kĩngĩ. Ũtahonete, ũtambĩte kũmenya thĩna wa kĩrĩa ũrarĩ kĩ, ũtambĩte kũmenya nũ ũrarĩ na mahĩtia gatagatĩ gaku na mũndũ ũrĩa, kana rĩngĩ mũthuri nĩ etwo, nĩ wekanio maũndũ nĩ ma in-laws, rĩu wĩna maruo na nĩ wathiĩ ndũgũ-inĩ ĩngĩ. Hau ũthiaga ũgakora ona ĩyo ndĩgũ survive nĩ gũkorwo ĩna maruo. Tani niĩ rĩrĩa mũthuri wakwa etirwo rĩ, na ngĩkorwo ndĩna mathĩna o ma mũtũrĩre rĩ, poa sana, shukuru Mungu. Zipi karibu. Eh, ngĩthiĩ ngĩrũgĩrĩra ndũgũ. Rĩu ndũgũ ĩno rĩ, eh, nĩ yarĩ na mahĩnga bado, mahĩnga maingĩ. Na nĩguo ndĩna ciana igĩrĩ. Rĩu mũthuri ũyũ tondũ ndakwĩra rĩu nĩ ndokire na ngĩingĩra njohi-inĩ, na ngĩcemania na mũthuri ũcio wa njohi-inĩ. Rĩrĩa twahĩtania rĩ, nĩ ndarĩraga mũno, no rĩu ndĩrarĩra nĩ ruo rwa mũthuri ũrĩa wakwa ngĩmwĩciria, na bado ndĩrarĩra nĩ rĩrĩ, ngĩringithania ũyũ rĩu tũroyanire na ũcio ũrakuire ithe wa ciana. Ngarĩraga ngaugaga ona Ngai nĩkĩ arekire aranjoera mũthuri ngeragĩre maya mothe. Na nĩwaigua ndĩraiga ũguo ndĩna ũyũ mwerũ tũroyanire? Nake akanjĩra gĩthiĩ kũrĩ ũcio ũrarĩ mwega kũngĩra. Tondũ ndĩathire na maruo, ndihonete nake ena maruo make, rĩu tũronganĩrĩria maruo igũrũ rĩa maruo. Andũ nĩ mambage kũhona, o harĩa wagerera, o thĩna ũrĩa wagerera ambaga kũhona ũtanamba kwĩikia maũndũ-inĩ mangĩ. Emily, karibu. Hello everyone, nĩ twageithĩka. Karibuni, karibuni na mũnjũrie kĩũria na mũnjĩre nĩkĩ mũngĩenda hutie, nĩ wega ona inyuĩ mũkaheaga mawoni manyu. Na ndagĩtarĩ ndĩrona ũkĩandĩka, nĩgetha ngũpinĩre hau. Eh, no mũnjĩre nĩkĩ mũngĩenda 6 to 6. Monica, eh, nĩ mũndũ mũrwaru na ũngĩ mũrwaru. Macemania, andũ acio matingĩhotana. Ambaga gũikara ũkahona. Ũkamenya rĩu ndũrĩ na, kana ona okorwo nĩ ciana, nĩ cianenaneneha, itirĩ na mathĩna maingĩ. Tondũ rĩrĩa wĩna kĩronda kĩa mũthuri, wĩna kĩronda gĩa twana haha nĩũĩ twĩ tũnini nĩ tũrakũgia na maũndũ maingĩ, na nĩ wathiĩ ningĩ weigĩrĩra mũthuri ũngĩ nake rĩngĩ nake ena maũndũ make, rĩu maruo macio igũrũ rĩa mũtumia makoragwo me maingĩ mũno. Mũtumia ũcio nĩ akoragwo akuĩte burden nyingĩ mũno, na akanjia kwĩrwo ciana cia single mother ona itikoragwo na handabu. Ti handabu, nĩ ruo rũrĩa na maũndũ marĩa iragereire kũrĩa, rĩu cioka gũkũ i behave aga o ũguo tondũ irona ona ũyũ ta ahana baba ũrĩa ũngĩ wao. Nĩ wega andũ makambaga kũhona ũtanarũgĩrĩra ũndũ o wothe. Na thĩiniĩ wa mũtũrĩre ũrĩa ingĩ advice mũndũ, kũringana na ũrĩa niĩ thomete, nĩ wega gũthiaga kahora maũndũ-inĩ. Thank you, Zippy Wangui. Nĩ wega tũkamba kwĩmenya. Niĩ tani hakwa niĩ ndirũgagĩrĩra maũndũ thiaga kahora, onokorwo nĩ marandura, onokorwo nĩ marahe stress no ngiragĩrĩria o ũguo. Tondũ ona waga gũkirĩrĩria rĩ, ũthiĩ ũrũgĩrĩre na mũ like kindly, ndĩrona twĩ 13 like nĩ mũgwanja, like the stream na nĩ ngũcokia ngatho. Na ningĩ nyambe ndĩmũtinie hanini, hena ad irarani hau, na ũmũthĩ ngĩrorera Citizen rĩ, nyonire onayo ngĩrora news rĩ, nĩ ĩramba gwĩkĩra ad hau gatagatĩ. Koguo nani rĩ, ndingĩaga gwĩkĩra ad tondũ nocio cingĩndĩha. Mũtiranyita hau? Koguo rĩrĩa mwaciona rĩ, mũgacirora tu na mũgetĩkĩra although niĩ itanjĩtie channel, nĩkĩo ũiguaga mũndũ akĩrwo ndũkanaigie atĩ ndũngĩka. Itananjia channel nĩ ndaroraga video cia andũ nyingĩ mũno YouTube, na ngona imwe ciĩna ad nyingĩ mũno. Nginya ngandĩkĩra hau comment section ngaiga ai, ad ici ciaku nĩ nyingĩ mũno. No ndiamenyaga atĩrĩrĩ, githĩ ad ici nĩcio mũcara? Ndiamenyaga, thaa ici nĩguo menyete, rĩrĩa irarani gwakwa rĩ, thikũ ici ona tene, Ndonaga ad rĩrĩa ndĩrerorera video ya mũndũ, hakuhĩ ngwe ngĩthiĩ kuoya remote ndute ad. Wanyita? Ndonaga ngĩona ka video ka mũndũ, ka ad nĩ ga pop up, ngarũga na remote hakuhĩ ona nyunĩke handũ ndute ad ĩyo. No ũmũthĩ ũyũ niĩ ad ira run onokorwo nĩ ciakwa kana ti ciakwa, ngacitiga i run tondũ nĩ menyete ũcio nĩguo mũcara wa mũndũ ũcio. Thaa ici rĩu nĩ njĩkĩrĩte kĩratũ kĩu. Koguo mwaciona mũnjĩtĩkĩrie tu na mũrore tondũ icio nocio cingĩndĩha, mũtingĩhota kũngũragĩra kahũa o mũthenya, no icio ikĩrani hau rĩ, na ngũhopu no irarani rĩ, ũcio nĩguo mũcara wakwa. Nĩko kanyamũ karĩa ndĩrĩgĩrĩire kangĩhe gĩa kũrĩa. Onokorwo rĩmwe mũndũ aiguaga lonely no tondũ wa gĩkeno kĩa mwana ũkona ũhorere. Ĩĩ, ĩĩ favored rĩu nĩguo niĩ ndĩraiga, ndĩronaga tene itanjĩtie channel, ad ikĩranima, ngarũgĩra remote ona rĩngĩ ngagwa, ngĩenda kũruta ad ĩyo ĩtige kũngia. No thaa ici nĩmenyete atĩ ad ĩyo nĩyo ĩrĩhaga mũndũ ũcio. Koguo ndĩrarora ona iria ciakwa na itarĩ ciakwa nĩ ndĩrarora ad igathira, tondũ nĩ ndĩracokire kũmenya itingĩni cost ona kĩ. No free na Ngai nĩ andathimĩte na WiFi no free, mũndũ ũcio irani hau hake ona akĩone kanyamũ. Icio nocio cingĩrĩha mũndũ. Tondũ gĩtegemera andũ makũgũrĩre kahũa o mũthenya. Ona matingĩoneka tondũ o mũndũ ena maũndũ make. Koguo ad ĩyo noyo. Rĩu thaa ici nĩ ndĩramenya wega wa ad rĩu, no ndiroĩ na Ngai andekere. Ndĩroyaga remote ihenya ihenya ona ndietagĩrĩra ĩkinye nuthu. Kaba ona ndigane na video ĩyo thiĩ mbere. No thaa ici nĩ ndĩromĩrĩria ngamenya ad ĩyo nĩyo ĩrĩhaga mũndũ ũcio. Now ngũhope nĩ mwa understand hau. Arĩa ndĩrarogaga ciao mandekere, ndiramenyaga. Thaa ici nĩguo ndĩramenya na nĩ ndĩraci watch rĩu. O ĩrĩa ndahingũra ndamĩona nga watch tondũ nĩ ndĩramenya hau nĩho etereire kuona kanyamũ. Kĩũria kĩngĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ, ndona cikwandĩka onakorwo rĩmwe mũndũ aiguaga lonely, no tondũ wa gĩkeno kĩa mwana ũkona ũhorere. Nĩ hakoragwo hena loneliness waima he mũthuri kana mũthuri etwo. No reke ngwĩre itegũkũhenia, tondũ niĩ nĩ nyumĩte mũtũrĩre-inĩ ũcio na nĩguo ngereire, gũtirĩ loneliness ũngĩninĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa muonana, ũrĩa muonana after kuma kĩhiko-inĩ kĩrĩa kana after mũthuri waku gwĩtwo. Oh. Rĩu ndiramenya atĩrĩ, ngũgwĩkĩra raha ĩno? Mm. Nĩngũrora harĩa ingĩgwĩkĩrĩra but ndũrahota kwandĩka haha ndagĩtarĩ haha comment section? Ndikĩrĩ namba ya Favored nĩ ingĩamũhe akwandĩkĩre. Eha Lulu, Lulu ndaingĩrĩte ndĩmũtũmĩre akwandĩkĩre. Favored ndũkĩnĩ text WhatsApp ngũtũmĩre ĩno wandĩkĩre ndagĩtarĩ tondũ no ũkorwo we ndarahota kwandĩka hau. Ndiũĩ reke anjĩre. Ndagĩtarĩ ndũrahota kwĩyandĩkĩra hau kĩrĩa-inĩ? Hau comment section. Mm? Oh, rĩu ĩ, reke nĩ ngũmenya ũrĩa kwandĩkĩrwo either Favored any text kana ĩ nyandĩkĩra WhatsApp nĩgetha ngũtũmĩre ũmwandĩkĩre hau ndĩmũpinĩre. Aiga arandĩka ndĩrathiĩ na ndiũĩ nĩkĩ. Kana ngũtue moderator, reke ona ndigagũthumbũre Favored ĩ, reke ndĩmũtue moderator nĩgetha eyandĩkĩre ĩ. Tondũ ndagĩtarĩ tũkĩrĩ andũ gũtumĩte o hanene, nĩgetha ũhote kwĩyandĩkĩra. Ĩĩ hau nĩ hega ĩ. Ndagĩtarĩ rora rĩu, no wĩyandĩkĩre hau no ũraramikire rĩu. Hau wĩna hinya nginya wa kũ block andũ arĩa ũngĩona mena ciugo citarĩ njega. Hau rĩu wĩna hinya. Ndiũĩ rĩu rora. Geria kwandĩka wone. Tamba wandĩke message haha nyone kana nĩ ũgũka na kana ĩyo ya favored. Ndagĩtarĩ, hau comment section. Flow Digital, hi, karibu. Andĩka message ndagĩtarĩ nyone kana nĩ ũgũka na kĩrĩa. Na nĩ ũgũka na kareo. Nĩgetha wandĩke message rĩu ngũpinĩre hau. Na o mũthenya ũkandĩka ngakũpinĩra hau. Tondũ ũguo noguo ingĩhota gwĩka nĩgetha ũrĩa ũrakwenda rĩ ageka atĩ akoya namba hau agakũhũrĩra mũndũ ũngĩkorwo ena mathĩna ma ndore haha ndikaige maũndũ marĩa matarĩ mo. Mũndũ ũngĩenda kĩrĩa consultancy ya mental health, physiological, mental illness, counseling services, mental health support, mindfulness coaching, stress management. Ĩĩ no eke atĩ, ĩĩ ndagĩtarĩ rĩu no wandĩke. No wandĩke, wĩna rĩtwa rĩu no wandĩke, wandĩke maũndũ maku hau na namba ciaku, wĩna rũtha rĩu no wandĩke. Rĩu ĩ, ũhoro wa single mother rĩ, na nĩ he ka comment gekwandĩkĩtwo hau ndiũĩ kana nĩ gathiĩ, o nĩ Shiko Gacoki karĩa gekugaga lonely wĩna ciana kĩ kĩ, nĩko ngwaragĩrĩria. Wĩna, waima kwa mũthuri rĩ, na nĩ woka rĩu nĩ wanjia gũikara na ciana ciaku rĩ, ũngĩũmĩrĩria hau rĩ, ona ndũkoragwo na stress icio nyingĩ, toguo cikwaiga nĩ ũkoragwo na ciana ciaku, na mũtumia ona ciana ciake rĩ, ngoro yake nĩ ĩhũnaga. Ngoro yake nĩ ĩhũnaga. Ũngiuma kĩhiko-inĩ kana mũthuri etwo, ũikare na ciana ciaku, ngoro yaku nĩ ĩiguaga ĩ sawa. Niĩ ndaiguaga ndĩ sawa. No ndageria ndũgũ itahonete, Niĩ ndakwĩra ndathiaga ta rĩu twanyua ĩrĩ, ahĩtĩrie kaũndũ kanini kana ndĩmũhoe kĩndũ anyime, ndarĩraga ngĩmwĩraga we ona ndiũĩ mũthuri wakwa arakuire nĩkĩ, ngeragĩre maya mothe, mũthuri ũcio wakwa ona nowe anga, nĩwanyita? Rĩu nake ngamũhe kĩronda gĩa kũmuonia ndaiganĩire ndaiganĩte. Rĩu ngĩmũtwarĩra maronda makwa nake ndamũkorete na make, tũkĩremwo nĩ kũingĩrana. Koguo rĩrĩa waima kĩhiko-inĩ na mũthuri nĩ etwo, ikara na twana twaku, ĩcokanĩrĩrie menya ũrĩa tũgũthoma, okorwo no ndũgũ, o ndũgũ ya kawaida, no ti ndũgũ atĩ ũkwamba gũthiĩ kwĩingĩria mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na magũrũ merĩ hamwe na ciana ciaku. Na ona ciana itihonete tondũ kũrĩa mũraimire rĩngĩ kũrarĩ ona maũndũ. Aya, okorwo nĩ mũthuri ũretirwo, mathiko-inĩ mũrarĩ ona ciana ciaku na nĩ ironire kĩrĩa mũragereire. Ndĩmwĩraga kwaria ti kũhũthũ. Rĩmwe mũndũ nĩ omaga iromo. Rĩu ĩ, ciana nĩ ikoragwo rĩngĩ ironire ithe agĩthikwo, na ikona maruo marĩa mũragereire, na kana rĩngĩ mũraima kũrĩa kwa mũthuri, kana kwa mũndũ ũrĩa mũrarĩ ndũgũ, na rĩngĩ ciana nĩ irageragĩra maruo, nĩ ironaga mbara icio, ũcoke ũmatware kũndũ kũngĩ, monaga ona kũu kũhana o ũguo. Mũthuri ũcio kana mũndũrũme ũcio monaga ahana o ta ũrĩa maratigire, mationaga atĩ no akorwo e mwega gũkĩra ũrĩa. Nĩ wega andũ makambaga kũhona maũndũ-inĩ me mothe. Na nĩkĩo wĩragwo ona wakuĩrwo nĩ wega ũkamba kwĩhingĩra, ũkamba kũhona na ũkamba gwĩciria maũndũ macio mothe magakuma mũtwe. At least ona okorwo nĩ mweri after gĩkuũ. Ta rĩu kwĩna gĩkuũ niĩ nyonaga mũno mũno nĩ ndĩhingagĩra mweri mũgima, nyambe heal na ona nginya ũrĩa mũragĩthikire rĩ, ambe atuĩke ngingo. Ambe atuĩke ngingo. Na atuĩka ngingo, na ndiũĩ kana ndagĩtarĩ nĩ ũrahota kwandĩka nĩ ũkũnjĩra, atuĩka ngingo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũhotaga rĩu kwanjia life rĩngĩ upya. No ti rĩngĩ nĩ ũkuĩrĩirwo nĩguo ũrũgarũgire, nĩ ũkuĩrĩirwo maũndũ nĩguo ũingĩhirie, ĩĩ nĩ weka wega, nĩwona nĩ wahota kwĩyandĩkĩra. Gũkũ kwĩ mawatho ĩ, no nginya ũkorwo wĩ moderator nĩgetha ũhote kwandĩka maũndũ maingĩ. Na nĩ wega mũigana ũguo nĩ mũiganĩte Lulu, Favored na Helen. Ngwĩciria twĩ sawa. Andũ mathiaga magĩkũraga o kahora na kwĩragwo a step at a time. Rĩu ĩ, ũhoro wa single mother nĩ ndaria, nĩ wega ũkamba kũhona, nĩ wega ũkamba gwĩciria wega ũtanathiĩ ihiko-inĩ icio ingĩ. Ũtanarũgĩrĩra maũndũ. Andũ aingĩ monaga ruo kana makuaga nĩ kũrũgĩrĩra maũndũ. Na ti maũndũ only atĩ ma single mother, aca. Ona thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũrĩ, kũrũgĩrĩra maũndũ nĩ gũkocaga maũndũ maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ. Na maingĩ makocaga nginya gĩkuũ. Nĩ waima kĩhiko kĩu kana mũthuri nĩ etwo nĩ warũgĩrĩra ũtambĩte kũhona, wathiĩ kũrĩa nakuo watwara maruo macio, wathiĩ wakora mũndũ ũtarumagwo, wamũruma akũgũtha wakua. Nĩ waima mũthuri nĩ etwo, ndwambĩte kũhona kĩronda kĩu, nĩ wathiĩ kwa mũthuri ũngĩ kana mũndũ ũngĩ, kana mũndũ ũngĩ, Ndugu thikũ ici no ũigirwo nĩ ya kũrĩa mbeca ciaku. Cikũ nĩguo ndĩroiga, nĩ waima wathiĩ warũgĩrĩra mũndũ ũngĩ, atĩ no kĩhiko ũretha kana ndũgũ, nĩ wathiĩ wakora mũndũ ũtanegenagĩrwo, nĩ wanjia kũmũnegenera nĩ ma stress maku ma kũrĩa ũraumire, nĩ akũgũtha nĩ waumĩria. Nĩ waima o kũu waima ihiko-inĩ kana mũthuri etwo, ndwambĩte kũhona, nĩ wathiĩ warũgĩrĩra mũndũ ũngĩ, mũndũ ũtacokagĩrio. Ũmũcokeria akũgũthe ngundi ya kanua. Koguo nĩ wega maũndũ-inĩ mothe tũkamba kũhona. Ona rĩrĩa ũragerera maruo ma mũtũrĩre, tondũ nĩ maingĩ na nĩ njarĩtie ũhoro wamo, ona ira no ndĩrarĩtie ũhoro wa maruo ma mũtũrĩre, okorwo no friend, kana o aciari, kana mũthuri, kana ciana, rĩrĩa makũhĩngĩca rĩ, kana magwĩka o kaũndũ gatanagũkenia rĩ, ndũkarũge na marakara. Amba ũkinye o kahora, ũkire o ũguo ta kĩrimũ, wambe ũhone nĩgetha ũhote kwarĩrĩria ũhoro ũcio. No ũtangĩamba kũhona, ũrũge na marakara macio, ũrũge ndwambĩte kũmenya ũma wa maũndũ macio, no wĩkore ũkĩingĩra hatĩka-inĩ nene mũno. Nĩ wega maũndũ-inĩ me mothe tũgatiga kũrũga, tũgatiga kũrũga mũno, tũgathiĩ kahora maũndũ-inĩ. Okorwo no arata, okorwo no mũthuri, okorwo no ciana, maũndũ-inĩ me mothe tũgathiaga na mũtaratara. Tondũ ndakwĩra warũga nĩ ũrũgaga ũgathiĩ ũkaima pan-inĩ ũgathiĩ ũkagũa pan-inĩ ĩrĩa ĩna maguta. Nĩ wega ũkarũgaga kahora na ũkamba gũkorwo wĩna stop. Ithe nduonaga ona ngari ici cia gũthiĩ thabarĩ nene, nĩ cikoragwo na handũ ithiaga kwamba kũrũgama, ngari ĩyo ĩkarekwo ĩkamba kũhuhia, na inyuĩ mũkaima mũgathiĩ gwetha kanyamũ mũngĩrĩa kana gũthiĩ gwĩteithia, ĩyo ĩtagwo stop. Rĩu mwathiĩ wehũra stop ĩyo rĩ, warĩkia kuma ihiko-inĩ kana mathĩna-inĩ marĩa ũrarĩ rĩ, nĩ ũhotaga kũ focus ngwanjĩrĩria ha, na ngwanjĩrĩria na mũtaratara ũhana atĩa. Kũrĩa ndaima kwĩna maruo, ndĩranjĩtie na mũtaratara ũyũ, koguo mwena ũyũ nĩ ndathoma rĩu ngwanjia na mũtaratara ũyũ. No ũtangĩka ũguo ũkũrũga na ũrũge ũru. He kaũndũ kangĩ? Ngũ hope rĩu andũ nĩ marathoma hau wega, reke pin ĩno ĩmwe nĩgetha nyambe ndute ĩyo yakwa ndĩrona ndĩngĩ oh replaced, replace pinned message. Reke replace ĩyo ĩ. Ngũhope ndĩramũtanga hau screen-inĩ. Nĩ mũramĩona wega? Mũndũ ũngĩenda services icio, mind and body, mind and body recharge, consultancy, services offered, physiological assessment, mental illness diagnosis and treatment, counseling services, mental health support, stress management, contact Dr. Helen 254 734 870 754. Mũndũ ũngĩenda services cia mũthemba ũcio no athiĩ ateithio na mũkwaranĩria na ndagĩtarĩ na mũiguithanie akwĩre ũrĩa mũngĩonana, ndangĩtangatha haha. Ũndũ ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũngĩ nĩ wa ad icio irarani hau nĩ ndaiga, ndaiga nĩ mũkũndekera tondũ ona niĩ ngĩona news ndĩrona cikĩamba gũtinio hagekĩrwo ad hau. Na andũ acio nĩ itonga makĩria no ũrigwo na ad marekĩra hau news-inĩ ciake. No rĩu niĩ rĩ, nĩ njokete kũmenya nĩ njega cirani hau tondũ nĩcio cingĩtũrĩha. Na nĩcio irĩhaga mũndũ. Ndakwĩra tene ndĩraroraga video cia mũndũ, ndona ad ngagũa ngatengemana ngĩteng'erera remote ndute ad icio. No ũmũthĩ ũyũ ndiraruta, korwo nĩ niĩ ndĩreyona kana nĩ video cia mũndũ ndĩrona ndiraruta. Nĩ njokete kũmenya ũcio nĩguo mũcara ũrĩa mũndũ ũcio etereire. Na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ etereire tiga ad icio irani hau nĩgetha ahote kuona mũcara mũico wa mweri. Gift rĩ, itingĩhota gũkorwo atĩ no ũheagwo nĩ andũ o mũthenya, no ad icio tondũ irarani o mũthenya rĩ, icio nocio cingĩrĩha mũndũ. Icio nocio cingĩhe mũndũ mũcara mwega. Na nĩkĩo ũrona rĩngĩ mũndũ ona arokĩra ndũraigua nginya kũingĩra live ĩyo, mwĩrĩ ndũrĩ na hinya, mwĩrĩ nĩ wagaga hinya rĩmwe, especially na age ĩno twĩnayo, no ũkeyũmĩrĩria tondũ nĩ ũramenya nĩ hegũ count o kaũndũ. Ona hangĩ count kandora kamwe rĩ, nduma nako, no wongerera o kaũndũ. Although niĩ ndimenyete ũhoro wao, no ndarĩkia kuona ũrĩa marĩhaga, nĩguo ngahota kũmũtarĩria. Ndĩramwĩrire ndĩmwĩraga o stage na ĩngĩ, no ka video ona kangĩkũhe ndora ithatũ nĩ njega, tondũ ithatũ na ithatũ rĩ, githĩ ti ikũmi? Nĩkĩo rĩu mũndũ akeyũmĩrĩria ona rĩrĩa ũraigua wĩ thĩ, ũkeyũmia tu. Ona rĩrĩa ũraigua mwĩrĩ ndũraigua wega, ũkeyũmia tu. Tondũ ũgwĩka atĩa? Na nĩ ũrenda kũrĩa, nĩ ũrenda kũnyua. Aya ũndũ ũngĩ, kĩũria kĩngĩ mũngĩnjũria, nĩ twaria ũhoro wa single mother na twana twake, na mũndũ ũngĩhota kũgũra membership no agũre, mũndũ ũngĩhota kũgũra gift no agũre, gũ like, gũ subscribe, gũ comment ciothe no njega, na kwĩrorera ad icio nĩ njega. Thaa ici nĩ thomete ngamenya nĩ njega nĩcio iteithagia mũndũ ũcio ũngĩ. Rĩu tene ndiramenyaga ndĩronaga tarĩ mathaa iraninĩra no thaa ici nĩ menyete ngamenya atĩ nĩcio irĩhaga mũndũ ũcio koguo ndĩramarutĩra, ndĩrerorera igathira ona acio angĩ muona ĩroragĩrei igathira tondũ nĩcio ciramarĩha. Ũhoro ũcio wa single mother rĩ, kĩrĩa njokete kũmenya rĩ, single mother aima kwĩ mũthuri wake mahĩtania, kana mũthuri wake etwo, mũndũ nĩ akoragwo na fear ya gĩthemba, guoya wa gĩthemba. Ũkona atĩ ta ũtangĩhota kũrũgamĩrĩra mũciĩ waku we wĩ we. Ũkonaga ta ũtangĩhota kũrũgama rĩngĩ wĩ wika. Nĩ wanyita? Ũgakorwo na kĩguoya kĩu, kĩ fear kĩu, tondũ nĩ ũramenyerete mũndũ ũrainũkaga, mũndũ ũrakoragwo arĩ security yaku, rĩu ũgakorwo na fear ya gũkuonia atĩ wĩ wika na ciana ciaku, ti ta mũrĩ ũgitĩri-inĩ. Nĩ wanyita? Cikwathekagia atĩ no hinya kuona genuine man, ndikuonete hau. Ĩĩ nĩ hinya mũno kuona genuine man. Nĩ hinya mũno, nĩ hinya mũno. Niĩ ũguo nĩguo ingĩenda kwĩra mũndũ wĩ hau, nĩ hinya mũno. Ũtangĩkorwo wĩna mbia ciaku angĩũka gũikara hau arĩ rĩ, nĩ hinya mũno kuona genuine man. Especially ũrĩ gũkorwo wĩ single mother kana ũrĩ gũkorwo mũthuri waku nĩ etwo. Nĩ hinya mũno kuona a genuine man. Rĩu single mother aima kũrĩa oka agakorwo arĩ na guoya, aikarĩte na tuona twake, onaga protection nĩ ĩreherire. Protection ndarĩ, ti mũgitĩre. Wanyita? Akonaga rĩu ĩ, no akorwo no maũndũ atĩ marĩa mũthuri aragiragĩrĩria. Na fear ĩyo nĩyo ĩtũmaga ũrũge maũndũ-inĩ mangĩ ũtambĩte kwamba kũhona. Rĩu nĩ tondũ wa fear rĩ, na tondũ wa maruo rĩ, ũkarũgĩrĩra ũtambĩte kũhona. Nĩ wega ndũgakorwo na fear, ndũgakorwo na kwĩmena, ndũgakorwo na stress cia gwĩcũrania. Ũngiuma kĩhiko-inĩ kana mũthuri angĩkua, wĩhe hinya. Wĩhe hinya na ũmenye atĩ ona wĩ wika no ũrũgame. No ndũgakorwo na guoya atĩ tondũ rĩu ndũrĩ na mũthuri, ĩ andũ marĩgwĩtaga atĩa, andũ marĩkuonaga atĩa, ĩ rĩu ũgũikara atĩa. Aca, ciana ciaku kwaga gwĩtana daddy ti ũndũ mũnene gũkĩra ũrũgĩrĩre ũthiĩ ũgate muoyo waku ũtige ciana ciaku. Ndũkanakorwo wĩna guoya gwĩtwo single mother, rĩu nĩ rĩtwa rĩega ti rĩtwa rĩũru, as long as nĩ ũramenya nĩ atĩa ũreka. Nĩ ũgakorwo wĩ single mother, ũra fight kuona ciana ciake ikĩrũgama. Na ndakwĩra wĩ single mother ũngiuma ũrũgĩrĩre maũndũ, ũtambĩte kũrora maũndũ macio wega, no ũthiĩ kwa mũndũ, na nginya ciana icio ciaku ithiĩ ciage gĩthomo. Age gũcitwara nginya cukuru. Na rĩngĩ ũrathiaga hau atĩ nĩgetha athiĩ agũtwarĩre ciana cukuru, ũkĩona we ta ũtangĩhota gwĩthomithĩria. Ũgũthiĩ hau na ndegũgũthomithĩria icio ciana. Gũtirĩ andũ aingĩ metĩkagĩra gũkua mĩrigo ya mũthemba ũcio, atĩ agũkore na ciana agũthomithĩrie. Ti aingĩ mekaga ũguo. Arĩa mekaga ũguo ndĩramwĩrire nĩ erĩ thĩinĩ wa igana. Ndũkanathiĩ atĩ nĩgetha ũthiĩ ũthomithĩrio mwana, gũtirĩ mwana ũgathomithĩrio. Ndũkanarũgarũge atĩ wathiĩ nĩgetha wone comfort atĩ mũkorwo na security. Gũtirĩ security mũgakorwo nayo. Security no ĩrĩa mũratiganire, ũcio nowe ũngĩrarũgamire na inyuĩ, ũyũ ũngĩ akoragwo nĩ friends with benefit. Nĩ ũthiĩ gwake tondũ ndarenda kũrĩhaga atumia kũmũhũrĩra nguo, kana kũmũrugĩra, nĩ ũthiĩ gwake akuoe ta ngombo rĩu ũmũrugagĩre na ũmũrũ. Nowe ndarĩ nawe. Kwama ya kwama kana nĩ kĩ? Kana nĩ maandi macio? Niĩ reke theke tu tondũ ndirĩ ũndũ ingiuga. Rĩrĩa wathiĩ he mũthuri ta ũcio, kana muonana na mwanake ũngĩ na mwanjia ndũgũ ĩngĩ, menya ndũgũ no ĩrĩa ya mbere. Amba wĩkinye ũrere ciana. Niĩ ũrĩa ingĩra atumia, amba wĩkinye ũrere ciana. Ũguo noguo tu ingĩgũteithia we mũtumia wĩ hau, tondũ niĩ ũguo nĩguo ndekire na ngĩona nĩ ndatobora. Nĩ ndekinyire ngĩamba kũrera ciana. Ndageririe gũthiĩ kũgĩa ndũgũ ingĩ na ihenya rĩu ũraigua, nĩho ũraigua ndagũragĩrwo cuba ĩmwe ngauga mbu rĩrĩa ndarĩo. Ngauga ĩ mũthuri wakwa nĩ akuire akĩndiga, rĩu andigĩire ũ, nĩ wona mũndũ ũyũ rĩu ona ndarandambũra, mũndũ ũyũ ndĩramũhoya nginya kĩ ndarahe, nĩ wanyita? Ngĩthiĩ na ruo no ngĩona aca, ngĩrũga na ihenya na ngĩanjia gũ focus na ciana ciakwa. Ngĩthũra gũtwara ciana kwa mũndũ tondũ wĩna kana kairĩtu wambe ũmenye nĩ raithi mũno mũndũ ũrĩa gũthiĩ gũgatua mũka. Na thikũ ici ndĩrona nginya wĩna ka mũndũrũme no raithi onako gũthũkio. Koguo we mũtumia wĩ hau rĩ, we nĩwe cover ya ciana ciaku. We nĩwe rũirigo rwa ciana ciaku. Ona wateo kana wateana kana wakorwo wĩ situation -inĩ ĩrĩkũ, menyaga we nĩwe rũirigo rwa ciana ciaku. Na hatirĩ ũngĩ ũkaima na kũu nja akorwo e rũirigo rwa ciana ciake ciana ciaku gũkĩra we. Na nĩguo ndĩrakwĩra ũngĩrũgĩrĩra handũ ũgũthiĩ ũkore mũndũ ũcio ndarumagwo, nawe wathiĩ na maruo wathiĩ kũmũruma, akũhũra wakua watiga ciana, menya nĩ ciana ciaku waherithia. Koguo single mother o wothe, step ĩrĩa ũroya, step o yothe ya mũtũrĩre ũkĩoya, menyaga wa mbere. Ciana ciaku nĩcio ciĩ mbere. Step ũngĩoya wone ũru kana wone wega mũkona na ciana ciaku. Koguo in every step you take, tĩkaga wĩna wĩ very conscious ũkĩmenyaga atĩ no ndagĩka o yothe wĩkĩre ciana ciaku thĩna-inĩ. No ndagĩka o yothe ũtige ciana ciaku riũa-inĩ. No ndagĩka o yothe rĩngĩ mũgũĩre baba mwega na amũige wega. Koguo menyaga nĩ fifty fifty rĩrĩa ũreka maũndũ o mothe wĩ single mother. Hena kĩũria? Hena kĩũria? Ndĩrona comment, tũrĩ o hamwe kana ndĩ wika? Ũmũthĩ ndigũikara mũno tondũ ndĩraigua o ũguo ngũikara ithaa rĩmwe. Ndĩraigua oro ũguo ũndũ itaramenya nĩ ũrĩkũ. But no kwĩyũmia, maũndũ-inĩ no kwĩyũmia. Tũngĩaga kwĩyũmia rĩ, tũtingĩtobora, rĩu ona ndaiga atĩ ndigũikara, na nĩ ndĩrenda mbia, nĩ ndĩrenda mĩcara, ĩkuma kũ? Tiga njikare haha, hande icio irani nyone mũcara. Githĩ ndũrona rĩmwe mũndũ no eyũmirie, gwĩ kwerũ kana gwĩ kũirũ? Rĩrĩa mũrona ona tũgĩũka haha nginya mũndũ e mũrwaru, nĩ gũkorwo nĩ ũramenya waga gũikara haha hande icio irani, ũgũkorwo wĩna thĩna tondũ ndũkuona mũcara. Rĩu nĩ ũkeyũmia wĩ mũrwaru wĩ sawa, no ũkahoya Ngai tu akũhe hinya tondũ rĩu ona at least live ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩkũrĩha tũbia twĩgaigai nĩ live ya mathaa merĩ, nĩgetha tũwandi tũu tũ run run hau. Rĩu ona ũtekũigua wega, ona ũkĩiguaga wĩna stress, ona ũkĩiguaga wĩ mũhinyĩrĩrie, no nginya no nginya no nginya wĩyũmie ingawaje, oh tuko pamoja listening, ingawaje rĩmwe rĩmwe nĩ ugaga kĩorire nĩ kĩorire, tondũ ũgũkĩgwĩra haha screen -inĩ, ũikare haha ũtengemane na gĩtĩ gĩkĩ na gũkũ thĩ, atĩ tondũ no nginya, aca, rĩmwe mũndũ nĩ aigaga kĩorire nĩ kĩorire, ũkehe thikũ ũkahurũka. Ta ũmũthĩ ona ndiuma nyingĩre no ndaiga tu reke ndĩyũmie tondũ mwĩrĩ ũcio, rĩmwe mwĩrĩ nĩ ũregaga. Nĩ ũkinyire menopause icio, mwĩrĩ nĩ ũrakũgia, stress nĩ irakũgia cia mũtũrĩre, na no nginya ũingĩre wĩra. Niĩ rĩmwe nĩ njugaga mũthenya ũcio reke ũikare hurũke, tondũ ningĩ ndũgũkĩgwa na itĩ nĩgetha ũkenie ngoro kana nĩgetha thikũ ĩire, rĩmwe no nĩ ugaga reke ĩhĩtũke. Mũndũ wĩna kĩũria nĩ anjũrie. Na ndamwĩra guoya, single ladies tigai gũkorwo mwĩna guoya, ona mũthuri angĩkua kana mũthuri agũtige ndũgakorwo na guoya, rũgama na magũrũ merĩ na wĩhe hinya. Wakorwo wĩna guoya nĩguo rĩu ũkũgwa magerio-inĩ, ndũkagerie gũkorwo wĩna guoya. Kaũndũ kangĩ ga single mother tũngĩarĩrĩria mũira mathaa mathiangĩte, maũndũ ma single mother nĩ maingĩ, nĩ wega tũkamarĩrĩria. Maũndũ ma single mother matingĩthira, nĩ maingĩ nĩ maingĩ nĩ maingĩ. Ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ single mother rĩ, mũthuri ũcio etwo rĩ, niĩ ndiamwĩrire ndathire ngĩoya mũndũ ngiuga ndĩthambĩrie. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ, na ũ single mother wakwa na ũrimũ wakwa rĩ, tondũ ndethaga protection rĩ, rĩu ona ndathire ngĩgĩa ndũgũ na mũthigari, ndonaga rĩu nĩguo ngũgĩa na protection njega. Na ndirĩ ũndũ itekaga, ndirĩ ũndũ ndehingagĩrĩria gwĩka tondũ ndĩ wa mũthigari, nĩ wanyita? No warĩ ũrimũ ngĩriganĩrwo atĩ protection ya mũndũ nĩ Ngai e wika. Rĩu ndathiaga ngeka maũndũ rũciũ nĩ ndarire cero, rĩngĩ nĩ njĩkire atĩa, rĩngĩ nĩ hingũrire wĩra ũcio wa irabu, thigari cioka ndirenda kũmahe kĩndũ tondũ niĩ ndĩ wa mũthigari, nĩ wanyita? No ngĩriganĩrwo cover nĩ Ngai e wika. Rĩu ndathiaga ndarara cero ndamũhũrĩra agoka, akanjĩra Kaisari no nginya aheo kĩrĩa gĩ gĩake, koguo we ti wa department ĩyo na no nginya maheo kĩrĩa department ĩyo ĩheagwo. Ndũkanahenio nĩ mũndũ, he mũndũ ũgakũhe cover, nĩ maheni. Cover nĩ we na Ngai waku. Koguo we wĩ mũtumia, wĩ single mother, ikara ũĩ nĩwe cover ya ciana ciaku. Ikara ũĩ we nĩwe cover ya mũtũrĩre waku na Ngai rĩu amũtongoretie. No ndũkanathiĩ kuoya kĩmũndũ atĩ nĩ cover ũretha. Ndũkanathiĩ kuoya kĩmũndũ atĩ nĩ comfort ĩrĩa ya mũndũ mũtumia akorwo na ciana na mũthuri, hatirĩ kĩndũ gĩtagwo ũguo. Mũthuri no ũrĩa mwagĩire ciana nake, angĩkorwo mũtiaiguithanirie nĩ wega wĩikarie, nĩ wega ũikare life yaku, nĩ wega ndũkeigĩrĩre mĩrigo ĩngĩ ya mũthuri. Niĩ ũguo nĩguo ingĩtara mũndũ ũrĩa wĩ hau ũngĩenda kũmenya ũhoro wa single mother aima atigana na mũthuri kana mũthuri etwo nĩ atĩa angĩka, ingĩkwĩra nĩ kaba wĩikarie we na ciana ciaku. Tondũ nĩ mathĩna ũgũthiĩ kuongerera igũrũ wa mathĩna. Nĩmwaiganĩra? Nĩmwaiganĩra? Hena kĩũria? About single mothers ũhoro ũcio twaria? Ũmũthĩ ona ndahingũra tene, gatĩ gaka na kũhandia mũndũ Ngai-rĩ, ũmũthĩ ndahingũra tene, ndaiga ndigweterera mathaa mathiĩ thiĩ tondũ ndaiga reke mathiĩ thiĩ nĩ ngũnyitwo nĩ ũthayo, na kĩũndũ kĩu ndĩraigua nemwo nĩ kũhingũra, koguo ndaiga reke ndĩyũmie ta wa kairĩtu. Njĩrai nĩ video nyingĩ mũno igana rĩa kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ mũrenda njarĩrĩrie hau. Ũmũthĩ njũkire kwarĩrĩria maũndũ macio me hau. Mũnjũrie ciũria ndĩmũcokerie. Kuhusu ihiko, bamĩrĩ, ciana, atumia, mũtũrĩre, boundary ĩyo ya life lessons. Na ndĩrona mũndũ ũranjũria kĩũria na nĩguo njarĩtie video nyingĩ. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, no mũroraga kweli? Njũriai kĩũria ingĩmũcokeria kuhusu kĩrĩa? Life lessons. Ũhoro wa kĩhiko, ũhoro wa bamĩrĩ, ũhoro wa ciana, ũhoro wa waku we mwene ta mũtumia, mũno mũno njaragia ũhoro wa atumia, tondũ experience ĩrĩa ngereire niĩ nĩ ya mũtumia na ciana ciake, na kĩhiko, na gũikara ũtarĩ kĩhiko-inĩ, ũcio nĩguo mũtũrĩre njũĩ mũno tondũ nĩ mũtũrĩre ngereire. Na gũkinya harĩa nginyĩtie, although ti mũtũrĩre mwega mũndũ gũikara e wika, no nĩ kũbidi. Handũ weterere ũkue rĩ, ũtige ciana riũa-inĩ rĩ, nĩ kaba ũtũre na ciana ciaku, mwĩtindĩkaga na mathĩna manyu, gũkĩra ume thĩ ĩno ũmatigĩre riũa. Nĩkĩo wonaga ngiuga mũtumia nĩ a choose we na ciana ciake. Igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ a choose we na ciana ciake. Ndũga choose mũndũ ũngĩ over your children na we mwene. In whatever case, ũgĩgatua cira o wothe, nĩ ũgakoragwo ũgĩtua cira wambĩte we na ciana ciaku kwĩiga mwena ũmwe. Rĩu ũtuage cira ũcio ũngĩ we na ciana ciaku mũrũgamĩte mwena ũmwe. Single mother. Ndanona single mothers atĩ tondũ nĩ agĩa mũthuri ũngĩ kuma kũrĩa araimĩte kũrĩ ithe wa ciana, akoya ciana akainũkia gĩcagi nĩgetha athiĩ akahike kũndũ kũngĩ. Hau nĩ mũhĩtagia mũno atumia, ndũkanagerie gwĩka ũguo. Atĩ mũndũ muonane tondũ nĩ ũraimĩte kĩhiko-inĩ na wĩ single mother kana mũthuri nĩ aretirwo, anjie gũkwĩra ndegũkwenda wĩna ciana, wambe ũinũkie ciana rĩngĩ kũrĩ andũ anyu, nĩgetha we ahote gũkũhikia. Hau ũgakorwo nĩ wagwatwo thĩ, mũndũ ũtegũkwenda we na ciana ciaku, ũcio ti mũndũ. Mũndũ wa gũkwĩra atĩ ũinũkie ciana ciaku, kana ũtware ciana ciaku kwa relative nĩgetha mũikare nake, mwanjie maica mangĩ, ũcio ti mũthuri. Na kũrĩ atumia mekaga ũguo, makamba gũte ciana iria maciarĩte mbere, magathiĩ kwanjia mũtũrĩre wa ciana ingĩ na mũthuri ũngĩ. Hau atumia nĩ mũhĩtagia mũno, rũgama na ici ciaku cia mbere ciana, na ũrĩa ũtegũkwenda na ciana ciaku rĩ, ũcio ti mũthuri. Na ona ũgĩthiaga kwendwo na ciana ciaku rĩ, amba ũrore kana hena hidden agenda harĩa. Tondũ ndakwĩra nĩ ũgathiĩ na ironda, ũrume mũndũ ũrĩa, kana ũmwĩke kaũndũ akũringe ũkue, ũtige ciana riũa-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ andũ mena maũndũ maingĩ, o mũndũ ena mahasira make, o mũndũ ena ma stress make, koguo ũgĩkua ma stress gũtwarĩra andũ rĩ, no ũmahĩtĩrie na makũgere ngero. Gũkũ nĩ twaiguithania hau, okorwo mwĩna kĩũria no mũnjũrie. Zipi Wangui, very true, stick with your children no matter what. Ĩĩ Zipi, mũtumia nĩ aikare na ciana ciake. Mũtumia nĩ a stick na ciana ciake. Ona kũngĩkanaura ya marurume, nyitĩrĩra ciana ciaku. Na nĩcio rĩngĩ ũrona aciari makĩigua ruo mũno, to rĩngĩ ũkwĩima ũrũgame na ciana ciaku, wĩime raha ciothe cia thĩ, wage kũhika rĩngĩ, wage kwenda mũndũ ũngĩ mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha wambe ũmarere, na maneneha makũriganĩrwo. Hau nĩho rĩu depression irokĩra rĩu. Nĩ weimire, ũkĩaga gũthiĩ kĩhiko-inĩ kĩngĩ, nĩgetha matikanathiĩ kũrĩa matecwo, ũkĩmarera wĩrutĩire. Rĩrĩa magimara rĩ, manjia gũgwĩka ta rĩu ciana iria nyonaga kwĩ ciana ciĩkaga aciari matharaũ, cikamaruma, ona angĩ cikahũra aciari. Ona ingĩ cikahũra aciari. Nĩ mamenyage nĩ ruo rũnene mũno, tondũ mũciari ũcio harĩ ũndũ eimire, nĩgetha agũkinyie hau ũkinyĩte. Ũkona mũciari no ahũre thimũ areherwo ndawa ya mũtwe, na mwana ndaracugurika. Akariganĩrwo nyina eimire mũno nĩ ũndũ wake. Nyina araraga atarĩ toro nĩ ũndũ wake, kũrĩ aciari arĩa meimaga nĩ ũndũ wa ciana ciao. Tani ndarĩ ũmwe. Mũthuri wakwa etwo, nĩ ndeimire maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ndeimire mũno nĩgetha hote kũrera ciana ciakwa. Ona ingĩageragia ndũgũ hanini, tondũ no nginya ũikare ũkĩgeragia one two three, nyone mũndũ ũyũ ndaratwarana na ciana ciakwa, ndarekĩra ciana ciakwa mĩbango-inĩ yake, tondũ arĩa aingĩ ndacemanagia nao, matiĩkagĩra ciana ciakwa mĩbango-inĩ yao. Arũme nĩguo mahana, na nĩ mũmbĩre wao na tũtingĩmacenjia. Ũrathiĩ na ciana ciaku nowe ndarĩ handũ ekagĩra ciana icio mathabu. Naniĩ ndathiĩ kwa mũndũ ndona ndarekĩra ciana ciakwa mathabu, niĩ nĩ ndarĩkanagia nake. Ndiatindanagĩra nake, nĩ ndarĩkanagia nake na nganjia mũtũrĩre ũngĩ mwerũ wakwa na ciana ciakwa. Rĩu ũriai kĩũria, ũriai kĩũria hau. Hena kĩũria mũngĩnjũria hau? Mũira ndĩkĩtie ndaigua niĩ ta ngũhinga to ndirona kĩũria mũranjũria, ndirona mũndũ wĩna kaũndũ. Njetereire kĩũria kana kaũndũ. Igũrũ rĩ kĩhiko, igũrũ rĩ mũtumia, igũrũ rĩ mũthuri, Igũrũ rĩ ciana, igũrũ rĩ bamĩrĩ. Oh, atumia rĩ, atumia tũkĩaragia ũhoro wa kuma gwa athuri rĩ, kana gũkuĩrwo nĩ mũthuri rĩ, to ũmũthĩ tũkwaragia icio cia single mother rĩ, nĩ ndĩmwĩraga ũhoro wa mũtumia ũrĩa my friend aimire kwa mũthuri na agĩũka kwĩikaria thoko na ciana ciake agĩtwarĩra nyina mũciĩ. No oka thoko rĩ, ndambire gwĩkinya amenye ekwanjia mũtũrĩre na level ĩrĩkũ. Ndambire gwĩcokanĩrĩria amenye ekwanjia mũtũrĩre na angle ĩrĩkũ. Ateng'erire akĩrũgĩrĩra mũndũ makĩgĩa ndũgũ, no kumbe mũthuri wake nake ndarĩkanĩtie nake. No tondũ nake nĩ ahiũhire mũno gũthiĩ kwanjia mũtũrĩre ũngĩ kũndũ, nĩho haimire gĩkuũ gĩake. Tondũ mũthuri nĩ okaga akamũgucania na gũkũ, nake ũrĩa arũgĩrĩire ndũgũ yake akamũgucania na gũkũ, rĩu athirĩire hau gatagatĩ. Tondũ nĩ kwagĩire mũthuri ũmwe warĩ na ruo gũkĩra, na rĩu gũkũ okire kũrũgĩrĩra rĩ, thĩna wokire rĩrĩ, gũkũ oka kũrũgĩrĩra atahonete rĩ, Gũkũ oka kũrũgĩrĩra atahonete rĩ, nĩ anjia nginya kũhũthĩra mbia cia mũndũrũme ũcio, nĩ anjia kũhũthĩra maũndũ manene ma mũthuri ũcio, na ndarĩkanĩtie na mũthuri ũrĩa matiganire. Gĩtũmi kĩa mũndũ oke kwamba kũhona rĩ, nĩ nginya ũrĩa wone kana nĩ arĩkia biũ nawe, nawe wone biũ nĩ warĩkia na ũrĩa mũrarĩ nake. Kĩu nĩkĩo mũndũ ambaga kwĩhe space, wambe ũmenye ũrĩa nĩ arĩkia nawe, nawe nĩ warĩkia nake. No ũngĩũka ũrũgĩrĩire, rĩngĩ ũrĩa ndararĩkĩtie nawe, na nĩ warũgĩrĩra kũngĩ, warũgĩrĩra mũndũ mũru. Mũndũ ũcio angĩcoka kuona mũthuri waku no arakũrũmĩrĩra, nĩ aturagwo na no agwĩke ũndũ mũru mũno. Rĩu ũcio ũyũ arũgĩrĩire nĩ amwendete nake na akĩmuoya na ngoro ĩmwe, no rĩrĩa onire mũthuri Rĩrĩa onire mũthuri ithe wa ciana nĩ aramũrũmĩrĩra nĩ ta nginya maragucania, onire nĩ kaba amweherie no ndangĩ stand kũmũ lose. Nĩkĩo ũrerwo amba wĩcokanĩrĩrie, amba ũikare handũ hamwe, amba ũhone, amba wĩmenye wega, tondũ ũkarũgĩrĩra, ũrũgĩrĩre ũthiĩ ũcemanie na ũru. Na wacemania na ũru ciana ciaku nĩ cigatigwo riũa-inĩ. Rĩu mũtumia ũcio okire akĩoyana na mũndũ ũngĩ na mũthuri wake matiarĩkanĩtie. Kũrĩ indo mũthuri wake atwarĩte kwao, na korwo mũtumia ũyũ nĩ okire akĩamba gũikara, aikare ona mĩaka ĩtano, mũthuri we nĩ angĩonire mũndũ ũyũ ndarĩ na maũndũ macio maingĩ na ndangĩatindanĩire nake. No waima kwa mũthuri mweri ũyũ rĩ, mweri ũyũ ũngĩ nĩ woyanire na mũndũ rĩ, mũthuri ũcio onaga mũndũ ũyũ ta mũrarĩ o ndũgũ ũrĩ gwake. Mũthuri waku onaga rĩrĩ, ta mũrarĩ o ndũgũ na mũndũ ũyũ muoyana within a month ya kuma gwake. Ndetĩkagia atĩ mũndũ ũyũ muonana after wauma gwake. Rĩu nĩ akoragwo na ũru favored. Mũthuri ũyũ nĩ onaga ta ũrarĩ na ndũgũ na mũndũ ũcio ũrĩ o gwake, tondũ wauma gwake mweri ũyũ, within ona mweri ti mũthiru nĩ woyana na ũngĩ. Rĩu ũrĩa, na ndũkariganĩrwo mũndũ nĩ mũndũ, nĩ anjagia gũkorwo na ũiru wa ngoro. No korwo wokire ũgĩikara wĩ wika ũkĩamba kũrera ciana, ona mũthuri waku no ecirie na agũcokie rĩngĩ mũciĩ kana mũiguithanĩrie. Kana we no ũrore wone mahĩtia harĩa mararĩ na mũcokanwo. No rĩu woka nĩ woyana na ũngĩ, nĩ anjia gũgwĩkĩra rĩngĩ maũndũ manene manene tondũ nĩmo ũrendaga, nawe wariganĩrwo mũndũ ũcio ti arĩa a gũthakĩrwo. Ti arĩa meragwo atĩrĩrĩ, ndirecirĩtie wega. Ti arĩa meragwo atĩrĩrĩ, atĩ twatiganĩte na mũthuri ĩ, na rĩu kwanja ndĩreciria ngona mũthuri wakwa nĩwe mwega. Ti arĩa meragwo ũguo. Rĩrĩa mũirĩtu aikarire thĩ akĩmwĩra niĩ ona ndeciria kaba njokerere mũthuri wakwa, ndĩrona ona nĩwe tũratwaranaga wega, ũcio ndetĩkĩrire gũtigwo, nĩ kũmũruta amũrutire muoyo. Nĩgetha ore mũthuri na amũre. Noguo ũgĩthira na ũkĩriganĩra na ciana ciake igĩtigwo riũa-inĩ. Arĩ my friend, nĩ njarĩtie rũgano rwake hau, rũu nyandĩkĩte how I lost my friend, nĩ heanĩte story yake yothe hau. Nĩ mũrata wakwa ũhutagia mũno tondũ nĩ mũrata warĩ wa gĩtĩ kĩa mbere. Na nĩ mũrata wathomithirie maũndũ maingĩ mũno. Na agĩtũma menye nginya kwĩ limit niĩ. Menye nĩ atĩa ingĩikara. Nĩ atĩa ingĩriganĩrĩria na maũndũ ta macio. Ona Ngai agĩtũrigagĩrĩria rĩ, ona ithuĩ no nginya twambe tũmenye nĩ atĩa tũngĩrigĩrĩria. Rĩu nĩ abundithirie gĩthomo kĩarĩ kĩnene mũno mũtumia ũcio. Nĩaima kwa mũthuri immediately nĩoka nĩoyana na ũngĩ na after gũikaranga ũrĩa ndakwĩra ta rĩu niĩ mũthuri etwo ũyũ tuoyana arĩ o friend bado tũtiakinyĩte gũkorwo tũgĩikarania niĩ ndarĩ gwakwa nake arĩ o gwake nĩ kũrĩa gũcemania ahĩtĩria hanini ndarĩraga nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa nĩ ndĩ ona maruo ngĩmwĩraga ona kaba mũthuri wakwa mũthuri wakwa ndahanaga tawe rĩu tũgakorwo tũtirathiĩ hamwe. Rĩu ũrĩa nake rĩ, mũirĩtu rĩ, athire kwanjia kwĩraga mũndũ ũrĩa ũguo atĩa? Na ti andũ othe meragwo ũguo. Atĩ kaba mũthuri wakwa, njokete kũmenya ona kaba mũthuri wakwa, we ona ndũrĩ wa kĩrathi, nĩ wanyita? Rĩu nake mũthuri wake no okaga, makaria, makaiguithania. Kwanja gũtirĩ kĩndũ, rekei ndĩmwĩre atumia, Rekei ndĩmwĩre atumia gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũruta thĩ na ihenya mũno makĩria, atĩ ta umĩte kwa mũthuri waku nĩ mwahĩtania o maũndũ manini, na woka woya mũndũ ũngĩ waiga nyũmba, kana wathiĩ wanjia gũikara gwake, arabu mũndũ ũcio wathiĩ kwanjia gũikara gwake rĩ, onage no ũraria na mũthuri ithe wa ciana. Ndakwĩra atĩrĩrĩ njokere no ũkorwo mũtinaigua wega, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũruta thĩ ĩno na ihenya ta gũkorwo nĩ wauma kwa mũthuri, wathiĩ woyana na mũndũ ũngĩ o na ihenya ũtahonete nĩ marakara atĩ nĩ ũrenda kuonia ũrĩa nĩ ũĩ kuoya angĩ, kana nĩ ũrenda kuonia mũthuri waku atĩ no wendwo rĩngĩ, kũu nĩ gũtua matua na marakara, ũcoke ũrĩa mwathiĩ kuoyana rĩ, onage bado no ũraria na mũthuri waku. Ndakwĩra no ũthiĩ woyane na mũndũ na ndũĩ ũyũ wathiĩ kuoyana nake nũ. No ũkorwo nĩ arĩa mataringagwo itherũ. Rĩu rĩrĩa arona ũkĩ operate na mũthuri waku rĩ, nĩ andũ arĩa rĩngĩ a ũiru mũnene. Ndangĩenda gũkuona kana kũ imagine no agũcee na mũndũ. Nawe tondũ ndũrambĩte kũhona rĩ, ũratigire mũthuri waku mũira rĩu ngoro yanjĩtie gũcoka kũhona, ũkanjia gwĩciria ona nĩwe mwega nĩwe ũrarĩ na mahĩtia, na already nĩ ũthire kũndũ kũngĩ. Rĩu gũkũ kũngĩ ũthire rĩ, wageria kũmũtiga ũcokerere mũthuri waku rĩ, hau nĩho ũkuonera kanyoni wa ng'ethe. Hau nĩho mũrata wakwa onire kanyoni wa ng'ethe. Rĩrĩa ageririe kwĩra mũndũ ũyũ, ndatuĩte matua na marakara, ngĩũka gwaku, no rĩu nĩ njokete kuona na mũthuri wakwa nĩ twarĩtie, tũkaiguithania, nĩ tũrekanĩire, kwoguo ndĩrenda gũcoka kwa mũthuri wa. Hau nĩho mũndũ ũcio oire ikinya rĩa kũmũnina. Ndakenire nĩ decision ĩyo. No korwo mũhiki ũyũ aimĩte kũu kwa mũthuri rĩ, na agoka akanjia kwĩikaria na twana twake, arĩ na twana tũtatũ. Imagine gũtiga ciana ithatũ riũa-inĩ. Nyina arĩ mũrwaru ona ndiũĩ kana nĩ atũraga ũmũthĩ ũyũ, tondũ kwarĩ 2014. Ndiũĩ kana nyina nĩ atũraga ũmũthĩ ũyũ, tondũ nĩ mũtumia ndakorire mũrwaru mũno. Ithe arĩ mũkũrũ bado, na nĩ matigĩirwo ciana icio ithatũ. No wega ĩ, harĩ kairĩtu karĩ secondary. Ngwĩciria kau hihi noko koereire ciana ciao. No nĩ matua marĩkũ maya ndĩramwĩra? Nĩ wauma kwa mũthuri, handũ ũke ũkindĩrie wambe wĩmenye, nĩ wahiũka woyana na ũngĩ. O hĩndĩ ĩyo woyana na ũcio ũngĩ rĩ, mũtwe ũthiaga ũkĩhoragĩra. Mũtwe nĩ wahorera wona ai mũthuri wakwa ona anga arĩ mwegega gũkĩra aya ndĩrakora gũkũ nja. Nao acio wakorete gũkũ nja rĩ, matiũĩ gũtigwo nĩ takĩ. Nĩ wanjia kũmwĩra ĩhĩ nĩ tũiguithanirie na mũthuri niĩ ndĩrenda gũcokerera mũthuri wakwa. Rĩu ũcio aninĩirwo kĩu kwenda gũcokerera mũthuri wake ũrĩa matiganĩte nĩ ũndũ wa marakara o manini. Koguo watigana na mũthuri ambai mũikare thĩ, ambai wĩcokanĩrĩrie, amba ũthiĩ handũ ũhorere. Nĩ njugaga maita maingĩ give time some time. Wahe time some time, time nĩ ĩhiraga. Na no ũthiĩ ũikare rĩngĩ within a month, mĩeri ĩtano ona mwaka, ũigue nĩ wa heal na nĩ wamenya thĩna warĩ ha, na ũcokanĩrĩre na mũthuri waku. Tondũ ndamwĩrire mũthuri no ũrĩa wagĩire nake ciana. Gũtirĩ mũthuri ũngĩ waku wĩ gũkũ thĩ ĩno tiga ũrĩa mwagĩire nake ciana. Mwaga kũhotana na ũcio, tigana na ũhoro wa athuri, ikara kĩwe na ciana ciaku. Ũhoro wa gũtigana na ithe wa ciana ũgathiĩ kuoyana na angĩ na nginya ũkanjia kũmaciarĩra, nĩ ũkona ũrĩa ũkona. Mũthuri waku no ũcio warĩ wa mbere. Nĩ wega waima kũu ũgakindĩria ũkarera ciana ũkanjia kũmenya ũrĩa igũthoma ũrĩa ikũrĩa tondũ kĩrĩ kĩonje Ngai nĩ agũteithĩtie na ona arĩa matarĩ na mĩĩrĩ mĩega no nyonaga o magĩtũma, gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo ahetwo nĩ Ngai kĩheo kĩa mwanya o ũrĩa angĩhota kwĩrũgamia. Anjia kwĩrũgamia, anjia gũthomithia ciana o ũkĩhoragĩra o ũkĩhonaga. Wahota kũhona wone mũthuri waku nĩma ndarĩ na mahĩtia macio nĩwe wamũnjanjĩte wrong. Wahota gũikara wĩikarie mũthuri waku one nama mũtumia wakwa ndarĩ mũru nĩ niĩ ndamũnjanjĩte wrong na akũgĩre mũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No kuma ũgateng'era ũkoya mũthuri ũngĩ na ũrĩa ũngĩ nake ũmũtigire matawa-inĩ, rĩu onake akamba gũtukanĩrwo akarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ gũthiaga atĩa? Na rĩngĩ we ndararĩkĩtie nawe, nawe warũga na marakara. O ũrĩa ũratigire rĩ, ahota gũgwĩcirĩria ũru. O ũyũ ũrarũgĩire rĩ, na nĩ wanjia kwenda ningĩ kũmũtiga ũcoke kũrĩa ũraimĩte rĩ, ahota onake gũgwĩcirĩria ũru. Koguo ona ndũkamenyeka waninirwo nũ, tondũ we mwenyewe nĩ wambire gwĩtukania. Ndũkamenyeka warĩirwo nĩ ciaũ, tondũ ta rĩu ithuĩ twatigirwo matawa-inĩ tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ mũthuri wake kũrĩa aimĩte ĩ, kana nĩ ũyũ moyanĩte. No andũ aingĩ maigaga nĩ ũyũ moyanĩte, no niĩ ndiũĩ, ndonaga nĩ ũrĩa atigĩte. Tondũ ũcio atigĩte nĩwe warĩ ithe wa ciana, na nĩ arĩraga mũno agĩtia ciana ciake. No ũyũ nĩ aregaga kũmũne ciana ciake. Gũkũ nakuo athire rĩ, anga nakuo nĩ agĩire kana kamwe. Rĩu hena ngucanio hau gatagatĩ, tũtimenyaga nĩ ũrĩa mũkũrũ kana nĩ ũyũ moyanĩte wamũninire. Kĩrĩa ithuĩ twekire nĩ twainũkirie mwĩrĩ na tũgĩthika. No ngĩthoma gĩthomo kĩnene mũno kĩrĩa ingĩenda ona inyuĩ mũthome. Nĩ wega atumia mũthome na mũmenye gwĩkinya. To nginya tũbundithagio nĩ aciari atĩ no nginya matũbundithie anga no nginya, aca, ona ithuĩ gũkũ rĩu twĩ gũkũ, ta rĩu ta assume we ndũrĩ mũciari ũhana ta niĩ, no nginya wĩbundithie na maũndũ marĩa ũrona gũkũ nja. Wĩbundithie na maũndũ marĩa ũrona andũ arĩa angĩ makĩgerera. Mũndũ ũtarĩ nyina, ũtarĩ ithe, ebundithagia na maũndũ marĩa arona na andũ arĩa angĩ. Wona mũrataguo nĩ aingĩra irima rĩrĩ, ndũgeterere wĩingĩre hau, ĩbundithie na gĩthomo kĩu. Kanyaru mambo? Ĩbundithie na gĩthomo kĩu, wona arata makĩgerera maũndũ ũkebundithia. Especially ciana iria itarĩ aciari ta niĩ. Niĩ thomaga na rĩene, ndietagĩrĩra gũthoma na rĩakwa. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩ abundithirie na nĩ thiĩte o ngĩthomaga na andũ aingĩ, o gũkũ nginya social media ngathoma, ngamenya nĩ atĩa itangĩka na nĩ atĩa ingĩka. Single mothers ngwĩciria nĩ mwaigua, kĩu nĩ kiugo ndamũhe, mũndũ wĩna kĩũria no anjũrie, nĩgetha ndĩkie rĩu. Ndamwĩra ũmũthĩ nĩ ndahingũra no ngũhingũrĩte tu nĩ ũndũ wa ũhingũre tu no ndĩraigua niĩ ta ndĩ sawa but no nginya tũkorwo twĩ sawa tondũ nacio nda no nginya irĩe. Hena kĩũria? Hena kĩũria? Itanarĩkia? Sawa kĩreke shout out andũ akwa o ta ũrĩa njĩkaga nĩgetha hinge, hurũkie hakiri although ona thaa ithano ti nginyu but reke ndĩma shout out nĩgetha onarĩ tũgĩkinyie thaa ithano. Na rĩmwe nĩkĩo itendaga kũingĩra tene no ngaiga reke nyingĩre o tene ũcio, rĩrĩa ndona nabathi. Reke ndĩma shout out tũgĩthiaga na mbere o mũkĩnjũragia kĩũria. Lulu Wambo nĩ ngatho, NK1 nĩ ngatho, Caroline Mbuthia nĩ ngatho, Constanza nĩ ngatho, Njoki James nĩ ngatho, Miriam nĩ ngatho, Molu nĩ ngatho, Lulu nĩ ngatho, na ndimuonete Lulu ũmũthĩ arĩ o mũtaga kweli ona Molu ndimwĩrĩgĩte. Tũgũkinyĩte ha? Reke njokere haha rĩa mbere ndariganĩrwo kũrĩa ngũkinyĩte. Lulu Wambo nĩ ngatho, NK1 nĩ ngatho, Caroline Mbuthia nĩ ngatho, Costanza nĩ ngatho, Njoki James nĩ ngatho, Miriam asante, Molu asante, Lulu asante, Dr. Helen asante, Kimani Virginia thank you, Kanyaru thank you, George Kongo thank you, Flo Digital thank you, Shiko Gashoki thank you, Henry thank you. Nĩ ndĩmũcautautaga o rĩrĩa ndakorwo ndĩ live, nĩ ndĩmũcautautaga nĩ ngatho nĩ kũrũgama na channel ĩno. Na ndirĩgĩte kuona Mulu, Mulu oreire kũ? Ndirĩgĩte kũmuona. Flo Digital, very inspiring, ĩĩ nĩ ngatho. Mũndũ ndiĩrĩgĩte kũmuona ndiũĩ orĩire kũ, nĩgetha wega tũgakorwo tũrĩ our brother's keeper, ũcio nĩguo ũhoro ndaiga wa single mothers nĩ wega tũkamba gwĩkinya na tũkamenya tũkamenya nĩ atĩa wega na tũkamenya kwamba kũmenyerera ciana tũtanarũgĩrĩra ihiko. Ihiko ingĩ no ũndũ ũmwe na gũtukania thumu igĩrĩ, watukania thumu igĩrĩ rĩ, ciothe ikoragwo irĩ o thumu. Koguo ndũkanatukanie kana ũtukanie iria na iria, rĩothe no iria, nĩ wega wambe woe mwerekera. Harĩ ũndũ ũngĩ? Njĩrai kaũndũ. Njĩrai kaũndũ andũ a Ngai. Kĩũria igũrũ wa maũndũ macio, nĩndaiga single mother aingagĩra mwaki-inĩ nĩ guoya, akĩona hihi andũ ta mekũmũ judge, hihi andũ ta mekũmũtuĩra cira, no nĩ wega ũkamba kwĩmenya. Tiga kũrora andũ ũrĩa megũgũtuĩra cira, amba ũrore well being yaku na ciana ciaku, ũcio nĩguo ũndũ mũnene mũtumia arehirwo thĩ ĩno gwĩka. Mũtumia arehirwo thĩ ĩno kwamba kũmenya well being yake na ciana ciake. O ũguo tu, ũcio nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere. Ũtanamba gũtuga mũthuri waku, amba ũtuge ciana ciaku. Ciana nĩcio kĩndũ kĩa mbere, although nĩ ndĩraigire tũtikamahe ngoro citũ ciothe, tondũ onao no magũithagie mũndũ. Kũgĩa ciana ti kuga itigakũgũithia, onacio no ikũgũithie, koguo tũgakoragwo twĩna limit cia maũndũ. Tũgakoragwo twĩna limits cia maũndũ nĩ tondũ nĩ ndĩramwĩrire gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũgũithia thĩ ĩno. Na nĩho ndaigire aciari nĩ wega mabundithagie ciana, makamabundithia atĩrĩrĩ, wĩ mwana mũirĩtu ũgakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgakorwo na mũciĩ, nĩ ũgakorwo na ciana, na nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũĩrĩra mũno makĩria. Nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama nakĩo makĩria. Rĩrĩa gũkahana ũũ rĩ, rĩrĩa ũgatigwo nĩ mũthuri rĩ, ũtigwo na ciana wĩ wika rĩ, nĩ atĩa ũbatiĩ gwĩka. Macio nĩ mathomo aciari aitũ magĩrĩirwo nĩ kwĩraga andũ. Andũ arĩa mena aciari kana aciari arĩa mwĩ muoyo nĩ wega mũkeraga ciana maũndũ macio. Nĩgetha mwana agatiga kũrũga agathiĩ agatoboka. Tondũ ararũga agĩetha wagĩrĩru. No agathiĩ agacoka kũmenya gũtirĩ wagĩrĩru wĩho, arĩkirie gũtoboka. Nĩ wega tũgataraga ciana tũgaciĩra mũthuri wagĩa nake mwana wa mbere, wa kerĩ kana wa gatatũ ona wa ikũmi, ũcio nowe mũthuri. Angĩkorwo nĩ mũkahĩtania na ũcio, mũtigane nake, ndũkanathiĩ kũrũgĩrĩra kĩhiko kĩngĩ. Nĩ wega aciari twĩrage ciana ũguo. Ndũkanathiĩ kũrũgĩrĩra kĩhiko kĩngĩ, although nĩ wonaga airĩtu meragwo na matiguaga. Airĩtu nĩ meragwo na matiguaga, no nĩ wega meragwo mũndũ ndakanaige nderirwo. Ndonire nginya mũirĩtu witũ warĩ na ciana igĩrĩ kuma gwĩ kĩhiko kĩa mbere. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, to niĩ maũndũ maya marĩ o mũtwe kuma tene rĩ, nĩ maũndũ maikaraga o mũtwe wakwa niĩ kũringana na ũrĩa mũtũrĩre wabundithagia rĩ, ngĩmwĩra ndũgathiĩ kĩhiko kĩngĩ, amba ũrere ciana ici. Arĩ na ciana igĩrĩ. Ngĩmwĩra ndũgathiĩ kĩhiko kĩngĩ, amba ũrere ciana ici wĩnacio. No nake rĩ, akĩngararia, anga akĩona ta itaramenya ũrĩa ndĩraiga, no niĩ nĩ through lessons iria ndathomire thĩinĩ wa mũtũrĩre, na iria thiĩte o ngĩthomaga. Ciothe ndathoma nĩ njĩkagĩra rekondi mũtwe. Koguo ndamwĩrire, angĩkorwo mũthuri ũyũ wakũgeithia twana twĩrĩ rĩ, mũtinahotana rĩ, rĩu ũrenda gũthiĩ kũhika rĩngĩ nĩkĩ? Akĩnjĩra ndingĩhota gũikara ndĩ wika, niĩ nyendaga gũkorwo na mũthuri. Kũrĩ andũ mendaga gũkorwo atĩ na athuri, nĩguo monaga me complete. No reke ngwĩre mũtumia wĩ hau, angĩkorwo wĩna ciana na nĩ mwaremanirwo na mũthuri, ikara na ciana ciaku, tiga gũteng'erera ihiko ingĩ, nĩ ũgathiĩ wone ũru. Ihiko icio mũrateng'erera ingĩ rĩu cia kerĩ, gatatũ, kana, nĩ igathiĩ igũikie mwaki-inĩ. Waima kwĩ mũthuri wa mbere ithe wa ciana, iganĩra na ciana icio ciaku na wambe wĩkinye. Onokorwo nĩ mĩaka ikũmi kana twendi, ũngĩgeciria kũhika rĩ, ciana nĩ igakorwo ikũrĩte na itikona ruo. In case ruo rũngĩoneka rĩ, nĩ matua maku ma kũhika rĩngĩ rĩ, hatikoneka, ciana itikagerera ruo rũu. Rĩu ĩ, hi Lulu mambo? Fina, Bakita karibu. Rĩu ĩ, mũirĩtu ũcio witũ rĩ, athire nĩ aima kwa mũthuri na ciana igĩrĩ, ciana nyenda mũno, ciana thaka. Akĩrũgĩrĩra kĩhiko gĩa kerĩ o ngĩmwĩraga, ngĩmwĩraga amba ũrere tũtũ, tigana na kĩhiko kĩu. Athire akĩhika kũndũ kũngĩ na ciana iria ciake igĩrĩ, kwanja ona nĩ niĩ atigĩire by the way, no nĩ acokire agĩcigĩra. Na aikaranga kũu rĩ, nĩ agĩire kana ga gatatũ kĩhiko-inĩ kĩu rĩu waigua ndamũgiragia. No ndagĩka ya kuma kũu, mũndũ wathiĩte na ciana igĩrĩ, aimire na ciana ithatũ. Rĩu nĩwona nĩ mũrigo wathiĩ kuongerera. Nĩ athiĩ agĩa ga gatatũ na nĩ maremanwo bado. Ngĩmwĩra angĩkorwo mũtiahotanire na ũrĩa wa mbere ona ũyũ wa kerĩ, tiga gũthiĩ ona nginya kũmũgĩra mwana. No ndanjiguire, aimire rĩu na ciana ithatũ. Ũmũthĩ ũyũ ang'ang'anaga na ciana ithatũ. Kũndũ angĩkoragwo akĩng'ang'ana na ciana igĩrĩ. Korwo ndeyongereire maũndũ. Korwo ndateng'ereire maũndũ. Mũtumia single mother, ĩikarie na ciana ciaku. Angĩkorwo nĩ mwaremana na mũthuri ĩikarie, tiga gũteng'erera ihiko ingĩ. Ũgũthiĩ ũgĩre managĩ gũkĩra marĩa ũratigĩte. Na wathaka nĩ ũkũgĩra gĩkuũ. Single mother aingĩ marũgĩrĩra ihiko ingĩ matigĩte kĩrĩa kĩao kĩa mbere na matiambĩte kũhona, mathiaga makagĩra, aingĩ magĩraga gĩkuũ. Tondũ mathiaga harĩa matahonete, ironda ciao ciĩ njĩthĩ, mahutio hanini kana marũa na mũthuri hanini, ũgakora nĩ anjia kũruma mũthuri ũrĩa nĩ ũndũ wa maruo marĩa enamo. Ndaramũruma nĩ kwenda, aramũruma nĩ machungu marĩa matũire ngoro yake. Nake mũthuri ũyũ rĩ, rĩngĩ ndarumagwo, akoya kĩbũi akamũigĩrĩra mũtwe. Rĩngĩ nĩ wathiĩ wahika kĩhiko kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ, na mũndũ ũyũ wakora rĩ, ndanegenagĩrwo. Ti ta mũthuriguo rĩngĩ nĩ ũramũnegenagĩra, ũyũ ndanegenagĩrwo. Akoya kĩbũi agakũrĩkĩria. Kana nĩ wathiĩ wahika kĩhiko kĩu na ihenya na ihenya, mũthuri waku ndararĩkanĩtie nawe, no arakwendaga, no arambĩte gũkũhe kahinda. Rĩu akanjia gũka gũgwetha kũndũ kũrĩkũ? Nakuo kũu ũrathiĩte rĩ, mũthuri ũcio rĩ, ndarenda kuona ũkĩaria na mũthuri ũrĩa ithe wa ciana. Nĩwanyita? Na harĩ ũndũ wĩ hinya atumia, ũthiĩ ũhike kũndũ kũngĩ, ũgĩe mũthuri ũngĩ ũrũgĩte na ihenya ĩyo, na wage kwarĩria ithe wa ciana. Hakoragwo hena hinya mũno, Tondũ ciana ici nĩ ikoragwo igũ-connect-ĩte na mũthuri ũrĩa. Koguo no nginya ũrĩarie na mũthuri ũrĩa ithe wa ciana. Nakuo gũkũ ũhikire rĩ, ndarenda kuona rĩngĩ ũkĩaria na ithe wa ciana. Rĩu menya hau nĩwe wamba kwĩĩkĩra fix-inĩ tondũ wa rĩrĩ, rĩrĩa wathiĩ kũhikĩra ũyũ rĩ, na wĩna ciana cia mũndũ ũrĩa rĩ, nĩwona nĩ hatĩka-inĩ weĩkĩra? Tondũ ũyũ nĩanjia gũkwĩra ndũkaragĩrie ithe wa ciana. Nake ithe wa ciana nĩ arenda gũkwarĩria by fire by force. By force by fire nĩ arenda gũkwarĩria. Of which no nginya haingĩrane nĩ ũndũ wa ciana ciake. Rĩu ũthũ ũkaima hau. Rĩngĩ ithe wa ciana nĩ arona nĩ aragirio, no ecirie one two three. Ũyũ nake wĩ nake no ecirie one two three. Koguo mũrata wakwa ndĩmwĩraga tũtiamenyire nũ wamũrutire muoyo thĩinĩ wa andũ acio marĩ erĩ. Thĩinĩ wa mũthuri ũyũ ithe wa ciana na thĩinĩ wa mũthuri ũyũ mathire gũikarania. Tondũ mũthuri ũyũ mathire gũikarania ndendaga ngwatanĩro yake na mũthuri ũrĩa ithe wa ciana rĩngĩ. Nake mũhiki ũyũ ndangĩaikarire atekwarĩria ithe wa ciana tondũ ithe wa ciana nĩwe wateithagia ciana ciake. Mind you, ũyũ athire gwake rĩ, ndamũteithagĩria ciana. Friend ũcio wakwa wakuire 2014. Ũyũ athire gwake rĩ, ndamũteithagĩria ciana, maikaraga life yao, mũthuri ũcio a consider-ga owe na mũtumia ũcio. No ciana ici ciĩ gĩcagi tondũ ciatwarĩtwo gĩcagi rĩ, ndacugurikaga nacio. Rĩu mũhiki ũyũ nĩho anjagia kuona nĩ athire to the wrong person na akageria kũmũtiga tondũ nĩ arona ndaramũteithĩria ciana, no mũthuri ũrĩa ithe wa ciana rĩ, nĩ athiaga gĩcagi kwa mũirĩtu na akarora ciana na agacitwarĩra ũteithio. Rĩu ngoro ya mũtumia ĩkĩanjia ningĩ kũgucĩrĩrio kũrĩ mũthuriwe, nĩ arenda gũcoka back. Nĩ arenda gũcoka back. Rĩu hagĩkorwo hena ngucanio. Mũirĩtu nĩ ũndũ wa kũrũga mbere ya ndarama rĩ, nĩ atigana na mũthuri na handũ ambe ecirie wega nĩ arũga kĩhiko-inĩ kĩngĩ rĩ, nĩ acoka kwanjia kuona nĩ arahĩtirie rĩ, already arũgĩte kĩhiko-inĩ kĩu rĩ, ningĩ kuma nĩ gwatuĩka thĩna. Tondũ ũyũ menake nake rĩ, ti andũ arĩa matigagwo ũrĩa ũreciria. Ti andũ arĩa meragwo atĩ nĩ ndeciria kerĩ ndĩrenda gũcokerera mũthuri wakwa. Ti andũ arĩa meragwo atĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona ithe wa ciana harĩ indo ekũheaga cia ciana. Ti andũ arĩa meragwo ũguo. Rĩu gatagatĩ-inĩ kau, tũgĩte mũtumia ũcio. Akĩninwo na njĩra tũtoĩ. Tũtoĩ kana nĩ ũyũ wamũhikirie, tũtoĩ kana nĩ ithe wa ciana warakarire, ithuĩ tũtimenyaga. Twatigirwo ũguo matawa-inĩ na mũtumia akĩhurũka. Nĩkĩo ndĩramwĩra single mothers, tigai kũrũga mbere ya ndarama, endai ciana cianyu na mwambe mwĩkinye. Mũikare mũtũrĩre ũtarĩ wa kwamba gwĩtukania na kĩhiko kĩngĩ waima kũrĩ mũthuri. Rĩu ĩ, njũriai kĩũria kĩngĩ, okorwo mwĩnakĩo nĩ twaikara ithaa na nuthu. Njũriai kĩũria kĩngĩ angĩkorwo mwĩnakĩo, igũrũ rĩa single mother na ciana ciake, na mũthuri na family, macio nĩmo maũndũ marĩa ngwaragĩrĩria haha. Njũriai kĩũria. Lulu, mambo? Nĩwacererwo mita ũmũthĩ? Although tũrĩ o gĩthaa-inĩ nĩ njũĩ gĩthaa gĩaku nĩ kĩu. Tũrĩ o gĩthaa-inĩ, ti gũtukũ nĩ thaa inya anga na nuthu. Tũrĩ o gĩthaa-inĩ, gĩakwa nĩ ngũingĩrĩte kĩndũ thaa ithatũ ũguo na nuthu na rĩu nĩ thaa inya na nuthu, ngũingĩrĩte anga thaa ithatũ. Ũmũthĩ ndarĩkia ũrĩa ngwĩkaga tene, ndaiga nyingĩre o tene, tondũ nĩ ngũiguaga mwĩrĩ ũkĩngucagucia na maũndũ me mũtwe maingĩ, no ndaiga reke ndĩyũmie, tondũ ningĩ ũtangĩingĩra haha and icio iran, ũgũkorwo mũthenya ũcio nĩ wora ũguo, although video icio ciĩ hau nĩ nyingĩ mũno, ngwĩciria andũ mangĩ watch no meke wega, nĩgetha o video ĩ, ĩkorwo na mũcara wayo, but ndiũĩ, mothe tũtigagĩra Ngai, ndĩrakwĩrire we warĩkia kũruta wĩra waku, macio mangĩ tigĩra Ngai, Ngai nĩwe wĩkaga atĩ, nĩwe ũbangaga maũndũ. We warĩkia gũkĩra waruta ũrĩa kwagĩrĩire, ũgatigĩra Ngai wĩra wake. Na Ngai nĩwe nature, nĩwe ũbangaga maũndũ, akamenya ũmũthĩ gũgũkĩa kũhana ũũ, rũciũ gũgakĩa kũhana ũũ. Kwahota ũmũthĩ gũkĩa gwĩ kũũru, rũciũ gũgakĩa gwĩ kwega. Koguo gũthiaga o ũrĩa nature yabanga, na gitũ no gwĩtĩkĩra. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga gwĩtĩkĩra, tondũ tũtirĩ ũndũ tũngĩka. Hena kĩũria? Hena kĩũria about family, single mothers? Better late than never. Ĩĩ nĩguo ngwĩraga. Na nĩ wĩkaga wega nĩ kũingĩra na thimũ mũno. Waingĩra woneka, thikũ nĩ ya ira. Njugire video rĩ, ona ũngĩingĩra ona wĩ mũhinyĩrĩrie tondũ content creators mũndũ ona no akuĩre haha gĩcicio-inĩ. Nĩ ũraigua mwĩrĩ nĩ ũragũtindĩka no wa imagine andũ arĩa wonanaga nao o mũthenya, ũkaigua nginya ũkĩma miss. Warĩkia gũikarĩra haha ũkaiga ngũingĩra o nuthu ithaa njaranĩrie nao hinge, wacoka wamona haha ũkaigua ũkĩremwo nginya nĩ kuma. Koguo content creator ona no agwe haha o akĩaragia na inyuĩ, tondũ nĩ aiguaga ena passion ĩyo ya kũgucania na inyuĩ, na nĩ athũraga kũmũrekia. Rĩu ũmũthĩ ndĩraigua thiũrũra nyingĩ ndiramenya nĩ ũndũ wa kĩ, but ngwĩciria no maũndũ maya ma mũtũrĩre na no tũgũthiĩ o namo. Mũndũ nĩ kwĩyũmia na kũmenya Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Hena kĩũria? Hena kĩũria about family? About single mother? Iko? About my friend ũcio ndamũhe ũhoro wake? Nĩ ũndũ wa Iko swali? Single mother tũtanarĩkia nĩ nĩ ũmenye kana ciana waima kũrĩ ithe wa ciana Ngai ndĩmwĩra na ndinatheka na ũru nĩ gũtheka nĩ kũigua tha nĩ kũrigwo niĩ ndirĩ mami bundithagio nĩ thĩ ĩno na nĩ manĩnjaga gũikara ngĩthomaga ithomo iria ciĩ thĩ ĩno. No ngarigwo nĩ mũndũ single mother, nĩ waima kwĩ mũthuri na ciana, na nĩ wateng'era kĩhiko-inĩ kĩngĩ na ciana ciaku, na we na ngoro yaku na harĩa ũkinyĩtie ũrimũ, ũkehenia atĩ ciana icio no ituĩke cia mũthuri ũcio ũngĩ wathiĩ gũkũhikia. Single mothers, ciana ciaku itirĩ hĩndĩ cigetwo cia mũndũ ũngĩ. Ciana ciaku angĩkorwo waciarĩte na ng'ania na nĩ mwatigana wathiĩ kĩhiko-inĩ kĩngĩ, gũtirĩ hĩndĩ thakame ya ciana icio ĩkaingĩrana na ya mũndũrũme ũcio wathiĩ gũkũhikia. Wende kana ndwende, wĩtĩkĩre kana ũrege, ĩyo nĩ nature na ndũrĩ ũndũ ũngĩmĩka. We single mother uma na ciana kwa mũthuri na ũtware o kũrĩa ũgũtwara ũkĩmenyaga ciana icio itirĩ hĩndĩ igetanio na mũndũ ũngĩ tiga ũcio ithe wao. Gũtirĩ hĩndĩ thakame yao ĩkaingĩrana na mũndũ ũcio wathiĩ gũkũhikia atĩ atuĩke ithe wao. Nĩ maheni, gũtirĩ hĩndĩ gũgakĩa mũthenya ũhana ũguo. Mũthuri ũrĩa mwagĩire nake ciana ũcio nowe ithe wa ciana. Gũkĩe kana gũtuke, ũcio nowe ithe wa ciana. Ndũkanathiĩ kũhika kũndũ kũngĩ wĩhenie Atĩ mũndũ ũcio nĩ agakwendera ciana ta ũrĩa baba wao aciendete. Ndũkanathiĩ kũhika kwa mũndũ ũngĩ wĩhenie atĩ mũndũrũme ũcio nĩ akaga toro nĩ ũndũ wa ciana icio ciaku. Ndũkanagerie kwĩhenia single mother we wĩ hau. Ciana nĩ cia ithe na ndakwĩra wathiĩ wahika kũndũ kũngĩ, mũndũ ũcio arĩkũgiragia nginya kwaria na ithe wa ciana, na ithe wa ciana nowe nginya thĩ ĩgakũnjwo, nĩwe ũgakorwo arĩ ithe wa ciana icio. Koguo ũgakorwo weigĩrĩra thĩna igũrũ wa ũrĩa ũngĩ. Tondũ wathaka mũndũ ũcio rĩu ũrarũgire gwake nĩ agakũraga nĩ gũkuona ũgĩthiĩ kwaria na ithe wa ciana. Nake ithe wa ciana akorwo arĩ wa ngoro hũthũ, akorwo atarĩ mũndũ wa tha, nĩ agakũraga nĩ gũkuona ũgĩtwara ciana ciake kũrĩ mũndũ ũngĩ. No ũcitware angĩkorwo ithe nĩ akuire nĩ sawa, no niĩ ithe wao akuire na ndiatwarire ciana ciakwa kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ndaikarire nacio nginya ndagĩka ĩno. Mũndũ wakuire 05, 05 I think. Mũndũ wakuire 05 August, ndirĩ ndatwara ciana ciake kwĩ mũndũ ũngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Koguo ona korwo nĩ gũkua akuire rĩ, no njĩre mũndũ ndingĩ advocate ũtware kũrĩ ithe ũngĩ. Tondũ ithe ũcio ũngĩ ndarĩ hĩndĩ agakorwo na thakame ya ciana ici. Na ndarĩ hĩndĩ atageciria andũ arĩa me meciria moru, kana ũcemanie na mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki wa ũndũ ũgima, ndarĩ hĩndĩ atakaga gwĩciria ũrĩa angĩkũnũhĩra ciana ici, haswa ciakorwo nĩ cianjia gũkinya andũ anene, na haswa ciakorwo nĩ harĩ tũirĩtu hau. Mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ agakoma ũguo age gwĩciria ũrĩa angĩkuoera kairĩtu kau gaku. Niĩ ndĩmwĩraga, ndiũĩ kana nĩ mũnyitaga maũndũ maya. Angĩkorwo ithe wa mwana, ithe wa ciana nĩ etwo, nĩ sawa no ũthiĩ ũhike kũndũ kũngĩ, no ũhike ũkĩmenyaga ciana icio ciaku, wathaka, waga gũkora mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki, nĩ agatua ciana icio ciaku akake, tondũ ndarĩ na thakame yao. Na ithe wao angĩkorwo atarĩ mũkuũ, niĩ no ngũhoe ona e mũkuũ, tiga gũtwara ciana kũrĩ ithe ũngĩ. Tiga gũtwara ciana kũrĩ ithe ũngĩ. Rera ciana ciaku we wĩ wika. Ciagimara-rĩ, wenda kũhika rĩu thiĩ ũhike, tondũ ũgakorwo nĩwe wĩ wika. No wĩna ciana nini, nĩ ndamũheire story ya my friend, atwarĩte ciana kwĩ mũthuri ũngĩ, na mũthuri ũcio akĩmagwatia othe nginya ciana ciake mũrimũ ũyũ mũru. Niĩ ingĩthaitha atumia harĩa mũrĩ, angĩkorwo wĩ single mother na wĩna ciana, kindĩria na ciana ciaku. Tiga gũtwara ciana kũndũ kũngĩ. Tiga gũtwara ciana kũrĩ ithe ũngĩ. Rĩu nĩrĩo ihoya ingĩmũhoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tondũ nĩ nyonete managĩ marĩa manoneka nĩ mũtumia oete ciana agatwara kũrĩ ithe ũngĩ. Niĩ ciakwa ndirĩ ndatwara tondũ ndonire na ngĩthoma na andũ arĩa angĩ. Na atumia arĩa mwĩ hau, mwanakua ciana mũgatwara kũrĩ maithe mangĩ, na mũkona ũru, nĩ wega mũngĩũka haha mwarie nĩgetha tũtare na arĩa ndĩrarĩria haha rĩ, manyite kĩrĩa ndĩraiga. Ciana itigatwarwo kũrĩ maithe mangĩ. Mũtumia waima ikara na ciana ciaku. Maithe macio mangĩ nĩ makamũnũhĩra ciana. Ti othe no nĩ aingĩ ao, aingĩ ao nĩ arĩa mangĩkũnũhĩra ciana. Nĩ wega waima kĩhiko-inĩ ikara na ciana ciaku, ikara mũtũrĩre waku. Ciarĩkia kũgimara rĩ, tondũ ciana ikinyaga o 18 rĩ, wenda kũhika rĩ, nĩ ũgathiĩ ũhike, gũtirĩ na thĩna na kũhika gũtiũranagio, no ũhike ona wĩna mĩaka yaku 50 ona 60 ndĩrona makĩhika, no ndũkanathiĩ gũtwara ciana ciaku ciĩ nini kũrĩ kĩhiko kĩngĩ, wĩcirie atĩ kũu nĩ ikwendwo, kũu igathiĩ kwanangwo. Ũguo noguo ingĩmwĩra korwo ina ihinda rĩega, na Ngai amũrathime, ngũmũhe 4 minutes nĩgetha tũkinye thaa 5, mũ like video, mũ subscribe na mũnjũrie kĩũria. 5 minutes, mũ subscribe, mũ like na mũnjũrie kĩũria. Nĩcio ndamũhe kindly, ndaigua ũmũthĩ hĩndĩ ĩmwe ndaigua gĩthiũrũra, ndĩraigua atĩa, ndiramenya ũrĩa ndĩraigua, but ndĩ oho no ndĩyũmĩrĩirie na nĩ maũndũ. Nature ĩ maũndũ maingĩ. Eha Jane Kĩmbirũ nĩwe ũnjĩraga nĩ menopause. Mũndũ akinya mĩaka ĩyo nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ, mwĩrĩ nĩ ũkoragwo wĩ weak, nĩ ũkoragwo tu na tũmaũndũ but tũkehe hinya. Take rest. Nĩkĩo wonaga ngĩtĩra mũthenya ũmwe ngahurũka, ta rĩu iyo ndiaingĩrire, nĩ iyo kana nĩ iyo ndiaingĩrire, na rĩu ona gũgĩtĩraga ũguo Lulu rĩ, na nĩho mũndũ etereire mũcara rĩ, rĩu ũgagĩtĩra ũmũthĩ rũciũ no ũke, rĩu ũkarĩhwo kĩ rĩu? Na nĩ ũrĩa wetereire atĩ kũrĩhwo. Githĩ to nginya ũgekĩra bidii? Ndamũhe 5 minutes mũ like, mũ subscribe, mũgũre membership, mũgũre gift, mwĩke atĩa? Maũndũ nĩ maingĩ hau, to rĩu ndirĩ ũndũ ingiuga. Like like na mũnjũrie kĩũria, nĩ kĩũria kĩanyu njetereire. Andũ a Ngai gũtirĩ kĩũria? Hakuna swali, ndĩrona ta gũtarĩ kĩũria. Ndĩrona ta gũtarĩ kĩũria. Mũtingĩkinyia like 20 Jehova tũkĩhinge nĩgetha ona hurũkie meciria. Subscribers ndĩrona maingagĩra makiumaga, ũmũthĩ makaingĩra rũciũ makaruta. Rĩu niĩ nani ndaingĩra ndĩkĩruta iria ndĩmũbũrĩte rĩ, nĩ mũgũkena kweri? Maga subscribe ũmũthĩ rũciũ makaima. Makĩrĩ marĩ Ngai. Hey subscribe igĩrĩ basi tũtanaima, nĩona haha ona anga nĩ maimire anga igana. Nĩ ũhoro wa kũmakania waingĩra ũka like ũgacoka, waingĩra ũga subscribe ningĩ rũciũ ũkaima. Ũcio ti ũgima nĩ wega andũ tũcenjie. To mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩgwĩka ũguo rĩ, onawe ndũngĩkena. No ũkene kweri? Mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩgwĩka ũguo? Like like andũ a Ngai. Na mũhe subscriber igĩrĩ, nĩngũcokia ngatho tondũ rĩu haha ndĩrakwĩra, Malaikaga, mũndũ agacoka akaima, aka like rũciũ ũkĩrora, aga subscribe rũciũ ũkĩrora ndarĩ ho, na niĩ ngoria atĩrĩrĩ, anga nĩ ngũkĩingĩra naniĩ ndĩma unfollow othe kana ngwĩka atĩa? Tondũ niĩ ndĩmabolĩte othe na ngoro theru, but ũgakora o marafollow na magacoka makaima. Anyways, nginyĩria tũ like twendi tũhinge, nĩ kũhinga ndĩrahinga. I need a bit of rest. Rĩu onani rĩ, nĩ megũkĩnyonia kwaga kũma subscribe ĩra tondũ wa rĩrĩ. Niĩ ndĩrama subscribe ĩra nao matira subscribe ĩra nĩ kũruta mararuta. Onani no gũkĩruta. Tigwoi na wega. Bye bye.